Twende. Hey. Cheza. Haya haya. Tunaenda hivi. Yeah. Hallelujah. Sifiwe Bwana Yesu, asifiwe Bwana Yesu. Oh, Bwana Yesu, asifiwe. Oh, sifiwe Bwana Yesu, asifiwe Bwana Yesu. Bwana Yesu, asifiwe Bwana. Oh, sifiwe mweza yote, asifiwe Bwana Yesu. Bwana Yesu, asifiwe Bwana Yesu. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Jehova, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana Yesu, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Ni wewe twakuabudu leo, ni wewe Bwana. Kama zeketana Jehova, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Sifiwe Bwana Yesu, sifiwe Bwana Yesu, Jesus, Bwana Yesu, sifiwe Bwana Yesu, sifiwe El Shaddai, Bwana sifiwe, oh Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, usifiwe mweza yote, usifiwe Bwana Yesu, Bwana Yesu, usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Bwana Yesu, Bwana Yesu, usifiwe Bwana Yesu. Twende. Tunasifu, nikusifu. Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, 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 hakuna mwingine tena wewe ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena Bwana ila Baba wa mbinguni. Oh, hakuna kama yeye Bwana ila Baba wa mbinguni Bwana, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni. Sote tunasema hakuna pana mjini Bwana, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna. Tunasema ila Baba wa mbinguni, hakuna.
tunashangilia, sisi ni nani tusishangilie? Malaika wanakuabudu, sisi ni nani tusikuabudu? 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 1 2 3 twende tunaenda mlai. Hey, tunacheza cheza, ninasema kucheza, twende. Haya haya, hey. Shika kidole, inua mkono yako hivi, tuinue, cheza, luka kidogo tu, luka kidogo. Haya, hey. Hey. Haleluya, shagiria Bwana. Tene yokinya tene, wotirega yogetawe, wekaga magegania, wotire nago tikagia tene. Tene yokinya tene, wotirega yogetawe, wekaga magegania, wotire nago tikagia tene. Tene yokinya tene, mama wotirega yogetawe, wekaga magegania, wotire nago tikagia. Tene yokinya tene, wotirega yogetawe, wekaga magegania, wotire nago tikagia tene. Tene yokinya tene, aigo toiga, wotirega yogetawe, wekaga magegania, wotire nago tikagia tene. Yokinya tene, wotirega yogetawe, wekaga magegania, wotire nago tikagia. Hĩndĩ Isiraeli manyitĩtwo memĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga. Tũinĩre nyĩmbo iria moinagĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa moyone mũtũkenie. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo memĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga.
Bwana asifiwe kanisa. Geukia tu mwenzako mwambie karibu katika nyumba ya Bwana. Karibu katika nyumba ya Bwana. Leo twambie githomo kia muthenya wa muthi na rwimbo Jesu we unyendete. Mwathani tukwenda maitho maitu mahingurwo baba uguo niguo twahoya muthenya wa muthi ati tuhingure maitho tu service no Jehova Ngai ututeithie go focus on ourselves na ona focus nawe Jehova ukaonekane ukawabarare na thini watu wa Yesu Kristo ntohana saukia ngatho amen amen. Bwana asifiwe kanisa. Praise and worship, karibuni sana. Mwathani agocwo kanitha, Mwathani arogocwo. Hallelujah. Hallelujah. Ngeithiria neighbor yaku eri kana atatu mwire ni hinda ria kugoca. No mugeithio kenete mwire ni hinda ria kugoca. Coke hurire Ngai karohe kego guo. Cagwe kumona Yesu. Ene menyete thina ndi mugeni tetereire. O muthenya mweru. Ikenela hoya umene. Wale moto
Kae Jesu ni mwega atwende tio yaimire igoro agioka goko niatheshirwa niado Jesu
gũkĩra mothe. Rĩtwa rĩaku Jesũ nĩ rĩtwa inene mũno, na gũtirĩ rĩngĩ matu-inĩ na gũkũ thĩ. Rĩngĩringithanio na rĩtwa rĩaku Jesũ, tũiga nĩ rĩtwa rĩa magegania gũkĩra mothe. Nĩ rĩnene gũkĩra marĩtwa mothe. Nĩ rĩnene gũkĩra marĩtwa mothe. Nĩ rĩnene tuonerera gũkĩra marĩtwa mothe. Nĩ rĩnene gũkĩra marĩtwa mothe. Nĩ rĩnene. Majina yote mazuri ni yako, Ee Jehova muumbaji wangu. Nikupe jina gani, kwani jina la kiheri ni upekee wako. Majina yote mazuri ni yako, Ee Jehova muumbaji wangu. Nikupe jina gani, kwani jina la kiheri ni upekee wako. Mwathani, ũguo nĩguo tũrauga rũcinĩ rwa ũmũthĩ, atĩ marĩtwa maku Mwathani nĩ manene na nĩ mega Ngai. Tũgwĩte rĩtwa rĩrĩkũ Mwathani, nĩ tondũ nĩ tuonete ũtukũ ũcio ũrĩkĩtie gũkĩa Ngai, ũgĩtwarahũra ũmwe witũ Mwathani, na gũcoka gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Tũgagwĩta Jehova mũheani muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio Jehova matu-inĩ kuma kiumia twĩregete nyũmba-inĩ yaku Ngai. Nĩ ũtwarahũrire na watũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe Mwathani, tũũke twambararie rĩtwa rĩaku na tũrĩthathaiye. Nawe wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Mwathani, ũcoke wa gũtũigua Mwathani. Amũkĩra ngumo na ũgooci kĩgongona kĩa matu-inĩ. We wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũnene Baba. Twĩ mbere yaku twĩnyihia rũcinĩ rwega Mwathani, tũgĩgũcokeria ngatho nĩ maũndũ manene wĩkĩte, gwatona gũtũhe mbura Mwathani hĩndĩ ĩrĩa bũrũri witũ ũraniarĩte, andũ makaga kĩrĩgĩrĩro Mwathani, no ũturĩirie mbura Ngai witũ. Rũcinĩ rwega twĩ mbere yaku nĩ tũranyiha mũno Mwathani, nĩ tondũ nĩ tũmenyete nĩ ũtũiguaga Ngai, nĩ ũtũiguaga Mũthamaki. Amũkĩra ngumo na ũgooci kĩgongona kĩa matu-inĩ. Amũkĩra ngumo na ũgooci Baba wa matu-inĩ. Hamwe na macio mothe ũtwĩkĩte awa mũthingu-rĩ, no tumĩte nja ya wega waku Mwathani. Nĩ tũcambithĩtie kiugo gĩaku Ngai. Magũrũ maitũ, matũ maitũ nĩ mekĩte maũndũ matagũkenetie gatũrũme ka ũthingu. Nĩkĩo rũcinĩ rwega Ngai nĩ tuoka mbere yaku Mwathani, tũkĩhoya gũtherio nĩwe Baba, gũtherio na thakame ĩrĩa ũraitire mũtharaba-inĩ, nĩguo Mwathani hoya rĩothe tũngĩtuĩka kũrũgamia rũcinĩ rwega Baba, ũtuĩke wa kũrĩigua Mwathani. Tũtherie nĩ tũrakũrĩrĩra Baba, tũtherie ũmwe witũ Mwathani, twahera mehia ma our nation Mwathani, twahera mehia marĩa tũciaranĩirwo nao, twahera mehia ma ciana citũ, ona mehia ma athuri aitũ Mwathani.
turehemu tunakuriria asubuhi ya leo. Wewe yoretwo nĩ tha nyingĩ rũcinĩ rwega, twĩka wa gũtũtheria Mwathani. Nĩkĩo Mwathani oya rĩothe tũngĩrũgamia mbere yaku Baba, rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka Ngai witũ. Wore Ngai ũrĩ tha nyingĩ. Mwathani, maandĩko maku matheru marauga tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia twĩhenetie. Nĩkĩo rũcinĩ rwega tũtirenda kwĩhenia wa mũthingu. Nĩkĩo tũrarerera thakame yaku ĩtuĩke ya gũtũtheria Baba, ĩtuĩke ya gũtheria nginya bũrũri witũ, nĩguo Mwathani tũtuĩke a kũhona kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twaneana president witũ moko-inĩ maku Mwathani. Itoe Mwathani twahoire na ũgĩtũhe president ũyũ wĩho Ngai. Newe President Ruto Mwathani. Baba, itoe twahoire hĩndĩ ĩrĩa bũrũri witũ warĩ na gĩthurano, mũndũ wothe ũrĩtwo nĩ hinya na twaroretwo nĩ mabũrũri ma nanja metereire Kenya thakame ĩitĩke, na Mwathani ũkĩmakararia, ũkĩmaconorithia Mwathani witũ. Tũgĩthiĩ ithurano peaceful Ngai witũ, na ũgĩtũhe president ũgwĩtigĩrĩte ũkiumia thiaga gũkũhoya Ngai. Nĩtũretĩkia ona rĩu Mwathani we warĩ kuo hĩndĩ ĩyo nowe wĩ kuo Ngai. Ngai ũcio twahoire ihinda rĩu nowe tũrahoya rĩu Mwathani. Tũramenya ona thaa ici bũrũri witũ hana ta wĩna nduma Baba, we nowe ũgũka Jehova wa matu-inĩ. Mwathani, president twatũheire twamũneana moko-inĩ maku Mwathani, agĩtũtongoria twamwĩtĩria ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we, hinya ũrĩa umanĩte na kũrĩ we, ũũgĩ Mwathani, nĩgetha ahote gũtwarithia bũrũri ũyũ witũ. Mena deputy wake Jehova wa matu-inĩ, twamwĩtĩria ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Jehova wa matu-inĩ. Onake former prime minister nĩ twamũrehe moko-inĩ maku Ngai. Onake no ageretie na agĩtuĩka wa kũgwa. Thaa ici Mwathani arĩ ona maũndũ onake angĩenda. Nĩ tũkũhoya Mwathani ũingĩrĩre gatĩgatĩ. Tũtiũĩ Mwathani ũrĩa ũgwĩka, tũtiũĩ njĩra ũrĩa ũkũgera Baba, no ĩrĩa ũrĩgera Mwathani rĩ, tuĩka wa kũ-intervene Jehova wa matu-inĩ. Cũthĩrĩria mĩena ĩrĩ nĩrehũra gĩthũri na ĩna mũrũgamo wao, no Mwathani wetu nĩwe tũrarekereria. We nĩwe tũreta Ngai, o we watuĩkanirie ciana cia Isiraeli gatagatĩ-inĩ ka iria na akĩgĩa njĩra rĩ. Ona hwaĩ rũcinĩ rwega Mwathani, nĩtũretĩkia nĩ ũgũtema njĩra Mwathani. Tũgakiuneana mũthenya wa Monday rũciũ moko-inĩ maku, tũkauga gũtirĩ thakame ĩgaitĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũkarega destruction ya moru ũrĩa ũroka ũgathũkia biacara ciene. Nĩwe tuokĩrĩra rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ciana citũ itigatũmĩka mĩgomo-inĩ, cituĩke cia gũthiĩ kũthũkia indo na ituĩke cia kũnohwo. Nĩtwaregana rĩu na mĩbango yothe ya ngoma. Twandĩkĩre kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku atĩrĩrĩ, Kenya belongs to God, our God. Bũrũri wa Kenya belongs to you. It doesn't belong to the politicians. It belongs to you, our God. Na tũgetĩkia thutha wa rũciũ no tũkona ũhotani waku. Nĩ tondũ Mwathani mĩbango yothe ya ngoma nĩtwamĩrenda powerless power in the mighty name of Jesus. Twaneana ciana citũ cia youth iria irĩ target ya ngoma. Twacihitha thakame-inĩ yaku Mwathani witũ. Tũiga Mwathani ciana citũ igũtuĩka cia gũtũmĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani ngoma nĩacokete kũhũthĩra ciana citũ na njĩra njũru, agatwara youth itũ hĩndĩ ĩrĩa ciana cianeneha, o rĩrĩa twetereire maciaro, na mwana ũcio agatuĩka makaingĩra drugs-inĩ, makeingĩria maũndũ matagĩrĩire. Mwathani youth othe a Kenya no itũ twamahumbĩrithia na thakame yaku. Twahitha ciana icio Mwathani thakame-inĩ yaku, twacihitha haraya harĩa thũ itangĩhota gũcikinyĩra. Tũiga rũciũ rwao nĩ rũrathime, tũiga rũciũ rwao rwĩ moko-inĩ maku Jehova wa matu-inĩ. Marathime no meke maũndũ manene Jehova wa matu-inĩ. Cingĩ nĩ ciana citũ itũreretie, namo maandĩko matheru magatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ ũthamaki ũyũ nĩ witũ na ciana citũ na andũ
waitu nikio turetie ciana citu cia yuthi moko-ini maku Ngai tugacihitha haraya Mwathani haria tho itangihota gucikinyira Mwathani nacio ciana citu ni twacidedicate moko-ini maku Mwathani iria cia cukuru na iria ithiaga cukuru wa muthenya Ngai witu tukauga nacio Baba gutiri undu moru uri mekikira kuu cukuru Mwathani ona tukamahitha thakame-ini yaku Jehova amatu-ini haraihu haria tho itangihota gucikinyira Ngai marathime no meke maundu manene ni tondu ithuĩ ciana icio nĩwe waheanire Mwathani ngoma ndarĩ kĩndũ gĩake nĩ gũkoka kũiya na kũnũha nĩkĩo twadedicate ciana citũ mathukuru mothe moko-inĩ maku na thakame-inĩ yaku twamahitha Jehova wa matu-inĩ Roshine mwega Ngai witũ nĩ twadedicate service ĩno ya muthenya wa Sunday thĩinĩ wa kanitha wothe wa Presbyterian Mwathani witũ kũrĩa guothe wĩinamereirwo kĩhoywo Mwathani nĩ tũrahoya Mwathani nginya kũrĩa magoti marĩa manene macituagĩrwo cira Ngai ũkorwo wa intervene kwa intervene kũu na kwĩonania na gũthamaka Jehova wa matu-inĩ nĩ tondũ we wĩ Ngai kĩhoti Mwathani tũradedicate ibada ya ũmũthĩ moko-inĩ maku Mwathani ona mũhunjia wa ũmũthĩ Gatũrũme ka ũthingu tũramũdedicate moko-inĩ maku Baba mũhe ũũgĩ na mũhe anointing ĩrĩa umanĩte na kũrĩ we Jehova wa matu-inĩ reke tũtikamuone ta kĩũmbe Ngai ende tũthikĩrĩrie message ĩrĩa ũkorwo Mwathani akĩdeliver yumanĩte na kũrĩ we Mwathani tũroria mũndũ wothe wagĩtwo nĩ thayũ mĩciĩ-inĩ yao Jehova wa matu-inĩ gũtũmĩra service ya ũmũthĩ Ngai akiuma nyũmba-inĩ yaku kana arĩ online akĩwatch reke Mwathani atuĩke wa kũheo thayũ Mwathani mũndũ ũngĩkorwo message ĩkĩmũkinyĩra gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ Mwathani ũrotuĩka wa kũmũhonia nĩ twĩna wĩira Mwathani nĩ ũhonanagia ĩtoyo ũragĩtũhanĩirie chairman wa kanitha itũ Ngai tũgetĩkia gũtirĩ ũndũ ũngĩkũrema Mwathani gũtũmĩra kũhĩtũkĩra service ĩno Ngai reke Mwathani mũndũ ũhinyererekete Ngai atuĩke wa kũnyamarũka kwĩna andũ aingĩ mena maũndũ maingĩ makuanĩtie Mwathani angĩ nĩ nyũmba mahingĩirwo angĩ nĩ biacara ciao ithũkanĩte woi Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ maririkane Ngai maririkane no meke maũndũ manene Jehova wa matu-inĩ nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene we Ngai mũtugi Mwathani na nyuratĩra ikombe-inĩ rĩaku Mwathani gũtirĩ kĩndũ kĩngĩaga Ngai nĩkĩo tũrahoya ũtuĩke wa kũrekereria kĩrĩa gĩothe Mwathani ciana ciaku irabatara kuma ikombe-inĩ rĩaku rĩa igũrũ Mwathani twetiganĩria moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho na ithe witũ rĩ igũrũ uthamaki waku nĩ ũke ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ ũtue mũthia ũcio ũtũigana na ũtwĩre mehia maitũ o ta ũrĩa twahĩra matwĩhagia na ndũgatware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen amen twapigie makofi gĩkanji-inĩ na tuge marathimwo mũno Ngai amwongerere hinya kondo mararigwo kayo mũthĩ wanarika mokire atĩa gũkũ ũmũthĩ gĩthomo kĩratongorio nĩ wanarika manyitanĩire na evangelism Mwathani agocwo na nĩ tũkũrathimwo hamwe ithuothe mahinda maya nĩ ma presentation na tũkwanjia na health board nĩo mekwanjia na magĩũka nĩ talk na agĩũka nĩ ũndũ wa kũrora mathaa na maũndũ mothe nĩ maitũ tũrore mathaa mũno ndagĩka nĩ 1:30 wakĩria hau microphone nĩ kwĩhoria Praise God again. Kwa jina mimi naitwa Jane Nyamo, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Si na health talk, kila kitu niko nayo nitawaelezea zile services ambazo tuko nazo. Na mimi ni mwana health na mimi nasoma kanisa la Tasia. Siku zile nilikuwa nataka kuwaelezea kwanza huduma zile tuko nazo siku ya leo. Tuko na kipimo ya BP, blood pressure, alafu tuko na BMI, kupimwe weight, alafu uelezewe maelezo ya chakula, nutrition, utaelezewa kila kitu. Alafu tuko na HIV, HPV vaccine for girls for ages 10 to 14.
Hiyo iko muhimu sana. Ningetaka kuelezea tu kidogo tu. Wasichana wale ambao wako miaka 10 hadi 14 ni vizuri sana waweze kupata chanjo ile ambayo inazuia wasipate hii HIV hii ugonjwa ya cervical cancer. Cervical cancer siku hizi iko very rampant, na tunaomba watoto wajitokeze, hawa wasichana waweze kupata hii chanjo, waweze kuzuiliwa, na ndio wakikua wasiweze kupata hii ugonjwa, sababu hii ni ugonjwa ambao inaua wamama sana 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 sana. Every day tunapoteza wamama 9 kwa mwezi. Ukicalculate hiyo those 9 mothers times that, hiyo ni 270 mothers per month. Kwa hivyo hii ni ugonjwa ambao tunataka kuzuilia wamama wasiweze kuipata, na ndio tusiweze kupoteza watoto wetu, mama wetu ama wasichana wetu. Na hii vaccine tuko nayo pale. Kwa hivyo hata kama mtoto wako mbali, mnaweza tumana aweze kuja kupata hiyo vaccine. Alafu tuko na flu vaccine, na hiyo iko na charges ni 2613. Alafu tuko na optical checkup, hiyo ni free, hiyo ni ya macho. Mtu yote ako na shida ya macho, tafadhali uende uchekiwe hapo, hiyo ni free. Alafu tuko na nutritional consultation, hiyo nilikuwa nimewaelezea, pia iko pale na ni free. Alafu tuko na physiotherapy consultation, hiyo pia ni free. Alafu tuko na P.C.E.A. P.C.E.A ni ya wanaume wale wangetaka kupimwa prostate cancer, na hiyo wale wanatakiwa kupimwa ni ages 40 kwenda juu. Kwa hivyo wanaume mshike hiyo iko na malipo ni 500. Kwa hivyo wale wanaume wote wangetaka kupimwa 40 years kwenda juu, pia hiyo iko pale, lakini hiyo iko na 500. Tuko na pap smear ya wamama. Sasa pap smear sana sana huwa tunapima wamama wale ambao wako 50 years and above. Hiyo ukienda kwa hospitali hizi zetu hizi kubwa, hiyo wanalipishanga from 2000 to 3000, lakini hapa siku ya leo wanalipisha only 2000. Kwa hivyo kama kuna mtu ako ready, unaweza pimwa ukiwa mama 50 years and above. But in case unataka hata kama uko less, unaweza kupimwa just ile tunafanyanga sana sana ni inaitwa VIA. Hiyo ndio tunapima watu, na hiyo inakuanga free of charge. But leo hatuna hapa sababu hatuna equipment za kufanya, so hiyo hatufanyi siku ya leo. Lakini ile sasa tuko nayo hapa ni pap smear, na ni hiyo nimesema ni 2000. Alafu tuko na diabetes screening, hiyo ugonjwa ya kisukari, hiyo ni free. Alafu tuko na cholesterol screening, ni kupimwa kama uko na cholesterol kwa damu, hiyo iko na charges, hiyo ni 500. Kwa hivyo hiyo pia tuko nayo, kama utaweza pia uende upimwe hapo. So hizo ndio zile services tuko nazo siku ya leo. Alafu kuna general consultation ya in case unasikia uko na shida yote ya mwili. Apart from hizi sasa nimesema, kama uko na shida yote ya mwili pia tuko na consultation. Nitakuwa nikiangalia hiyo. Mtu yeyote anasikia ako na maumivu mahali, ama mtoto wake ako na joto, kitu kama hiyo, unaweza kuja pia, hiyo tuko nayo, na hiyo ni free. Lakini kuna ile sasa pale tunaanza, tuko na hii tunaita hapa kwa registration. Tafadhali just to support health board, please tunawaomba mtutolee 100 peke yake. Hiyo ndio utakuwa ukienda pale unapeana hapo, alafu sasa ndio unaweza kupewa hizi services zingine zote free. Si hapo ni vizuri? Nafikiria nimemaliza, na nimwashukuru sana kwa kunipea hiyo nafasi. Mungu awabariki sana. Thank you muno rathimwo, na nyo murathimwo. Tugani haha haja twarikia githomo kume hau njororo mahinda mane ma evangelism makirikia youth dance, mukoro mukimenya ninyu next ni ndwa matha. Evangelism nitumwetereire muno ka tukaje. Tuwe kanisa, mwathani anenehe. Giki ni gikundi kia evangelism,
na nikio kiratongoria muthenya wa muthi na yuthi tugucokia ngatho ni undu wa kamweke kau. Undu ucio ungi turenda kumumenyithia on 7th of April twina our monthly fellowship, na nitungimwihoya tu nikio twamirehire Friday tondu andu aingi ni megwatagia guthie wira Thursday kana Friday, tondu tukimirehe Friday na nigetha aria matathiaga wira mahote guka to fellowship hamwe Saturday uhuruke twamuthaitha okorwo kuri ihinda riega thaa ici ria guthaitha Ngai na kumumatha. It is now. Ukatuire Ngai ni wega ni undu wa mweri mugima kuhete tondu turicemanagia tu once a month. Koguo twamwihoya mwitikire tu nitukarugamanagia district kwa district na nigetha tuone district citu uria ciukite. Koguo twamwihoya tugacemania hindi iyo. Ngai amurathime. Evangelism wimbo. Gutire njira Ngai utangigera ugiuka kugegia uria mukwihoki ruo-ini na gikeno-ini no uke gucerera ngoro iria withurire. Gutire njira Ngai utangigera ugiuka kugegia uria mukwihoki ruo-ini na gikeno-ini no uke gucerera ngoro iria withurire. Ithe ndotumire ihurure munie Elija Samaria kwi ng'aragu na karoe kawa wa mwĩrire athi Sidoni kwa mũtumia wa ndira. Isiraeli monete muthiro makuhĩrĩria iria rĩrĩa itune rĩkĩriga wanyitĩrĩire maĩ mwena ũyũ noyo makĩringa othe. Isiraeli monete muthiro makuhĩrĩria iria rĩrĩa itune rĩkĩriga wanyitĩrĩire maĩ mwena ũyũ noyo makĩringa othe. Ithe ndotũmire ihuru rĩhũnie Elija Samaria kwĩ ng'aragu na karoe kawa wa mwĩrire athi Sidoni kwa mũtumia wa ndira. urera gwaithanwo iguru ria mai Ngobondekana imwithanwa hĩndĩ ĩngĩ ndũngĩgirĩrĩria na mĩeane gĩtĩ nyũmba citũ itikoinwo thimo. urera gwaithanwo iguru ria mai Ngobondekana imwithanwa hĩndĩ ĩngĩ ndũngĩgirĩrĩria na mĩeane gĩtĩ nyũmba citũ itikoinwo thimo. ithe ndotumire ihuru rihunie Elija Samaria kwĩ ng'aragu na karoe kawa wa mwĩrire athi Sidoni kwa mũtumia wa ndira. waigire Jakubu ni wamwendire Esa ũkĩmũthũre nda ya nyina wĩrathimagĩra mũndũ ũrĩa wenda na warathima gũtirĩ ũngĩruma. waigire Jakubu ni wamwendire Esa ũkĩmũthũre nda ya nyina wĩrathimagĩra mũndũ ũrĩa wenda na warathima gũtirĩ ũngĩruma. ithe ndotumire ihuru rihunie Elija Samaria kwĩ ng'aragu na karoe kawa wa mwĩrire athi Sidoni kwa mũtumia wa ndira. woka kwa bararia nduroranagia Mũndũ aciarĩirwo kũna aciarĩirwo ndũ arerirwo tethomete nginya kũ ihinda rĩaku rĩoka ndũngĩtĩra. woka kwa bararia nduroranagia Mũndũ aciarĩirwo kũna aciarĩirwo ndũ arerirwo tethomete nginya kũ ihinda rĩaku rĩoka ndũngĩtĩra. ithe ndotumire ihuru rihunie
Tuwapigie makofi vizuri. Na maradhimu muno. Dance youth. Mahorero hiwega. Imahena mundu uragwo nari koro wakwe hau. Uguo ni gutuika kure iguru acio ni dance. Na turagwo tumanyitirire. Tungia kumanyitirira meguthima dance kwira socio hore hena haha Soweto hena hari hadio na kuu ni kuo kuu socio horo ni kuo gutari na control kuwe guthia dance kuu ahikie mundu rume kwa mundu rume. Etiguo. Uguo tunyitirire ame ku kanitha. Etiguo. Ameka tumanyitirire na project ira meko na cio tunyitirire tiguo eni youth choir
kuliko jana. Baraka zake hazikuishi, si kama binadamu badilikie. Ananipenda leo kuliko jana, kuliko jana, kuliko jana. Yesu nipende leo kuliko jana, kuliko jana, kuliko jana. Yesu nipende leo kuliko jana. Wewe ndo nategemea, kufa kukuona Baba na kutegemea. Chochote kitanikatia, kuingia mbinguni utaniondolea. Wewe ndo nategemea, kufa kukuona Baba na kutegemea. Chochote kitanikatia, kuingia mbinguni utaniondolea. Oh, na Bwana ni Mwokozi wangu, tena ni kiongozi wangu. Ananipenda leo kuliko jana. Baraka zake hazikuishi, si kama binadamu abadilikie. Ananipenda leo kuliko jana, kuliko jana, kuliko jana. Yesu nipende leo kuliko jana, kuliko jana, kuliko jana. Yesu nipende leo kuliko jana. Boshari wa modo nekedo gya fata muno motorera-ini ndokana monyie umenye wega nĩ Ngai waku wa kerĩ. Rĩrĩa wĩ gũkũ thĩ ũmũtĩe mũno, ũmũthikĩrĩrie na ũmũtĩe. Ti-itherũ mũciari we wĩ kĩrathimo, ndingĩhota kũraha marĩa mothe mũnjĩkĩire. Mami na papa mũrathimwo, ndingĩhota kũraha marĩa mothe mũnjĩkĩire. Mami na papa mũrathimwo, ndingĩhota kũraha marĩa mothe mũnjĩkĩire. Mami na papa mũrathimwo. Njũĩ ngĩrĩ hatiga nĩ ũndũ wa wendo ũyũ wanyu, wa wendo ũyũ wanyu. Ũrĩa mũnyonetie kuma ndĩ o gakenge kanini, gakenge kanini. Rĩu ndĩ mũyuthi na no mũrathi ngatana wendo, ngatana wendo. O mũthenya ndokĩra hoyaga mũrathimwo. Ti-itherũ mũciari we wĩ kĩrathimo, ndingĩhota kũraha marĩa mothe mũnjĩkĩire. Mami na papa mũrathimwo, ndingĩhota kũraha marĩa mothe mũnjĩkĩire. Mami na papa mũrathimwo, kũraha marĩa mothe mũnjĩkĩire. Mami na papa mũrathimwo. Ndiũĩ ngĩrĩ hatiga nĩ ũndũ wa wendo ũyũ wanyu, wa wendo ũyũ wanyu. Ũrĩa mũnyonetie kuma ndĩ o gakenge kanini, gakenge kanini. Rĩu ndĩ mũyuthi na no mũrathi ngatana wendo, ngatana wendo. O mũthenya ndokĩra hoyaga mũrathimwo. Ti-itherũ mũciari we wĩ kĩrathimo, ndingĩhota kũraha marĩa mothe mũnjĩkĩire. Mami na papa mũrathimwo, ndingĩhota kũraha marĩa mothe mũnjĩkĩire. Mami na papa mũrathimwo. Thima nĩ kĩatũmana nĩhotwo nĩ wendo. Mũrĩ akenu, reka tũmahũrĩre rũhi wega. Icio nĩ ciana cianyu, ũguo nĩguo ciĩkaga kũrĩa igũrũ. Rĩrĩa wona mathiĩ ũguo magathiĩ kũrĩa igũrũ. Na itoko hi waku ndokaga kũrĩa igũrũ. Na nĩ tũrauga tũngĩaka manyitĩrĩra kanitha-inĩ megũthiĩ kũ? Kũrĩa nja na gũtikoragwo gwĩ kwega. Youth drama, drama wako wapi? Karibuni.
Kila kitu iko sawa. Ng'ombe iko ngapi? Haki ya Mungu nakwambia mbarikiwa. Iko na ng'ombe 1300. Ero haki niliandika vizuri hapa. Masai wewe ndio unanichungia kweli? Ni mimi ero. Haki job mimi nakwambia boss na heshimu wewe. Nimebarikiwa iko na ng'ombe 1300. Na kondo. Duko na kondo 400. Kondo 456. Masai hesabu iko sawa? Hesabu iko sawa. Asante Mungu. Hiyo ni Mungu amenipea hizo. Na jasao ko. Nini wengine? Mesao. Hiki tu refu naitwa ngamia. Ngamia. Iko ngapi? Ero mesaidiwa. Kuna ngamia 700,623. Ai Mungu wangu asante. Thank you God. Ni wewe umenipea hizo hakika. Mungu bariki. Ni nini wengine hujahesabu? Unajua wewe ninakutegemea na naona kama unakosea. Boss niko sawa. Niko kazi boss. Ile kitu navurutanga ng'ombe navurutwa na ng'ombe bana. Boss naitwa Yok. Nimesoma kweli. Hivi tu naitanga. Wewe unaitanga. Hiyo tu. Mimi najua ni mifuko zangu hizo. Hiyo tuko nayo mingi kabisa. Okay. Na hakuna imezaa kwani? Nasikia tu zote ziko lakini kwani hakuna imezaa? Hapana, sasa mimi niambia wewe bado hapana hesabu. Watoto ni wengi mbarikiwa. Lakini sio ni baraka ya Mungu. Umebarikiwa. Ni Mungu amenibariki. Mungu abariki wewe boss, najua kubarikiwa hata mimi iko kasi. Sawa. Masai enda chunga zisiibiwe. Tena saa zingine hapo uniambia zimeibiwa. Unataka kuja tena kuniambia zimeibiwa? Enda uchunge na uangalie zisiibiwe. Yenyewe Mungu ndio umenipea. Watoto niko nao wazuri kweli kweli. Niko na wasichana. Niko na vijana. Najivunia Mungu wangu kuwa umenibariki. Satan, where have you been? Mwenye nimebakisha wote nilikwambia watu uliumba kutupa. And did you see my faithful servant Job, a man who pleases me in his uprightness, in his blamelessness, in his fear of me? Job mgani? Job umzai mfupi mnono katumbo hivi. Umjui. Umzai ni maringo. Umzai ni vile umempatia mang'ombe, nyumba kubwa na watu wengi. So nipatie wiki mbili nichukue hizo vitu zake uone. Wiki mbili uone kama atakutusi. Very well, go forth. But remember, do not lay a finger on his body. Nichukue kila kitu. Tulia uone. Haki ya nani? Tulia uone kama atakutusi. Nakushukuru Mungu wewe umenipa. Vyote ni vyangu. Vyote ni vyangu. Ni nini tena? Ni nini Masai? Ni nini unachanganyikiwa? Ni nini? Nani ameua? Nani ameua? Nani ameiba? Na wewe kwani hukuibiwa? Ai. Wamebeba. Ni akina nani hao? Monene boss. Master monene master. Nini tena? Kamera. Zimefanya nini? Kuna zimeenda zote. Siavieko. Wamebeba. Unachunga nani? Tusikize. Your servant. Hakuna hadi hujawahi kuwa na wao. Nimejikata. Ai Mungu, kwani Mungu wangu. Mungu wangu nichungie Mungu wangu. Nini tena? Wamefanya nini? Wamefanya nini? Wamefanya nini? Ati nimakuite. Meka atia. Mumeniua. Mungu wangu. Kwani mimi Job nimekosea wapi? Na hii uaminifu yangu Mungu. Kwani Mungu nimekosea? Mungu wangu.
Nimekosea wapi Mungu wangu? Unateseka, unasafa na bado mti yangu bado. Na vile mimi ni mwaminifu kwako wewe Mungu wangu, nionekanie Mungu wangu. Mifugo zimeenda, watoto wangu wameenda. Mungu wangu, Satan. And where have you been this time? Hey, leo sijapiga raundi mingi, nilikuwa tu hapa Sowe. Nakwambia nimepita na madawa, nimewacha tu kwa kiwanyonga. Did I not tell you about my faithful servant Job? Did you not take all he had? Is he not still faithful to me? Job mgani? Ujui. Mimi nakwambia niache nimguze tu hivi kidogo. Nimguze tu. Simpai ugonjwa kubwa. Nampea tu chicken pox. Wala asipokutusi tutaambiana. Very well. Go forth. But remember, do not lay a finger on his life. Leo uonekana atakutusi. Atakutusi, mimi nakwambia. Huyu jamaa mimi namjua. Mungu wangu, lakini kwa yote haya sikuachi Mungu wangu. Najikuna, sijui naumia kila kitu, lakini Mungu wangu na uaminifu wangu sikuachi Mungu wangu. Ako wapi huyu guy? Sikuachi Mungu wangu. Ako wapi? Sikuachi Mungu wangu. Yaani bado unamwabudu? Acha nisikukaribia, unaweza niabukiza. Unamwabudu huyu Mungu? Mungu wangu sikuachi. Ati Mungu wako. Mtu anaruzigi hope. Kwani wewe fanya hivi, mtusi kufe una hopes. Mtusi. Nifanya nini? Mtusi una hope. Nitusi nani? Mtusi huyo Mungu. Mtusi tu. Mtusi. Wewe ni nani unayependa Mungu wakati anakusaidia na kufanyia mazuri, lakini mambo yakikupata hautaki kusema ni Mungu wako? Wewe ni nani mke wangu wewe? Nini nimemfanyikia? Mbona umeahidi ewe Bwana. Job my friend. Job. Hadi mwisho wa dali ulisema uniachi. Job, you are being punished because of your sins. You are being punished because of your sins. My friend, ati umesema nini? Umesema nini rafiki yangu? Job. My friend. Job. Kumbuka watoto wako walikuwa watenda dhambi. What? Lakini Mungu anaweza kuwa na kupitishia watoto wangu. Watoto wangu wanakujana na hii story wapi? Leave my children. Heri sana si yakuiga. Oro ini wote. What? Marafiki zangu hawa. Dinara tama hana hatia. You fake physician. Muitaka Eri. What is that meant for? Do you know? Is it good to justify yourself before you, or you justify yourself before God? Job, what is it happening? Job, your suffering has been brought because God wants to see something in you. Job, stop complaining. My God. This drama kujeni. Tupigeni makofi hata kava. So, ladies and gentlemen, this is a play about the story of Job. Yenye tume witness, it is this man called Job. After he lost everything, he lost his wealth, his family, his wife, his kids, but haku lose njia zake kwa Mungu, si ndio?
bado aliendelea kufuata Mungu hata kama Job kuna ile part alikuwa na complain hizo stuff zote, but at the end of the day Job hakulose njia zake kutoka kwa Mungu. Job aliendelea kumwamini Mungu, na huko mbele tunaona that Job anabarikiwa. Mungu anarudisha double everything that God Satan alikuwa amechukua, kile kitu yenye alikuwa amechukuliwa, Mungu alirudisha kwa double. Sikuna hiyo wimbo inakuanga double promotion, that song. Praise and worship sidini hiyo wimbo. Ataka sijui double pro. Sidi tumbe si wote. Hii play natufunza that kila kitu yenye God amechukua, kila kitu yenye umelose ama ile kitu umepoteza saa hizi, kasi si youth, maybe ni shule hujaenda, maybe ni kazi ulivutwa job, hizo stuff zote. At the end of the day, kama unaamini Mungu, kama unajua, kama unaamini Mungu unaendelea kuomba huyu Mungu wa Jacob, si ndio? Mungu atarudisha, mbarikiwe. Amen. Wapigieni makofi. Youth wote kujeni tuombewe. Anyone below 35 kujeni tuombewe. Tony, you can give us a song as they come. Kujeni tuangalie mbele kwanza. Anyone below 35 akuje sasa. Wapigieni makofi wanapokuja. Hata wale youth wako huko chini. Anyone below 35? Good. Na kwaya mkumbuke tuko na kwaya kule kwa youth. Tunataka uniform. We will not mind a dinner. Hiyo yote nimeambia patron. Na nimewasha moto sasa. Ewe Bwana uniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Umeahidi ewe Bwana uniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Nĩ ũndũ wa mathaa tũtikoina mũno, no tũrenda kũmwĩhoya mweri ũngĩroka mweri 30, igakorwo kwĩ mweri 30, gũkorwo kiumia kĩa yuthi, mũgatũnyitĩrĩra. Na nĩ tũrarĩ na challenge tũrathiĩ na mbere nayo, tũraheaga aciari. Na ndĩrenda kũhe Mr. Waigua na wone akĩgwa o haha twĩ nake, na wone akatoni mũrata wakwa nĩ ndangĩhũra mũno. Tũraugaga yuthi, njuka kwĩ Mr. Waigua nĩngũtete yuthi wiki mũno woka tũkamũgeni. Rĩu coke mũciĩ ũnengere nĩ maybe your son ye wĩra, your daughter ye wĩra, ũtũnengera tũcangĩre kwa yutha okia support youth. Akorwo ndũrĩ nake ũgategwo nĩ mũtego ũgatuĩka mũgeni. Rĩu Mr. Waigua nĩ ndĩramenya wangĩcia kũrĩa thukuru rĩ, na Waigua twĩ nake haha rĩ, kĩgani ona tũkani ũgwĩte my dad Mwathani agocwo tũtingĩrũa, nĩ tũgũtũngana haha nja tũcire, no tũrahoya mweri 30 mũgatũnyitĩrĩra, tiguo? Ici nĩ ciana citũgũtwa mwagũnyitĩrĩra madancire gũkũ, makorwo na kuoya gũkũ, megũthiĩ kũrĩa social hall, na nĩ mũrigo maũndũ marĩa maroneka kũu. Koguo no kũmĩgo mweronekera, gũtũngana ningĩ memandama tondũ manjanirie harĩa social hall. Hau noho kũigua nĩ mambire kũhikania mũirĩtu kwa mũirĩtu, mũndũrũme kwa mũndũrũme. No moka kanitha nĩ tũkahota kũmanyitĩrĩra na tũkamahe discipline, tiguo? Ngai amwe mũrathime, rathimoi mũno. Ngai tũhoerwo. Angalia pande hii. Basi tuombe, tuamini pamoja na hawa watoto wetu. O Baba mbinguni, tazama ni asante. Sababu ni Mungu mwema, Mungu mtakatifu. O Ngai we umenyaga uhoro wa uria wombire. Rune wombire ciana ici Mwathani. Ugicikumbania ukikathikania mahindi macio 222 na ugiciarĩria kĩrĩa igatuĩka. Tũkwenda gũgũtĩa tondũ wa ciana ici Mwathani cirĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ.
nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũciĩkĩrĩte thĩinĩ wacio Mwathani no tũgũgũtĩĩa Shaitani nĩ ũkaga kũiya njata na Mwathani ougire ũrĩa ĩgatuĩka Mwathani njata ici cirĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndũkareke ona ĩmwe ĩkaiywo reke magakinyanĩra ũrĩa Mwathani ougire arĩa kũmbanirio kĩmahe marĩtwa ma ndagĩtarĩ magatuĩka ma ndagĩtarĩ arĩa ũngĩ nĩ magatuĩka ma engineer arĩa ũngĩ magatuĩka arutani ũrĩa wothe wa kũmbanirie Mwathani ndũkanetĩkĩrie omwe ayo athiĩ maũndũ-inĩ ma matũhũhũ na njata ici igakunĩkwo Mwathani ndakaitikana kunĩkwo itũra cirĩ gĩkeno cirĩ gift thĩinĩ wa family ciacio cirĩ gĩkeno thĩinĩ wa bũrũri witũ Mwathani mathiage mbere mathiage mwena igũrũ ona thĩ ũmarangĩire na ũgitĩri wa thakame yaku na marĩa matahĩtwo Jehova Ngai na marĩa kĩgongona-inĩ gĩkĩ magatahwo nĩ raha cia thĩ iria Mwathani maratungatĩra rĩu Jehova Ngai guoko gwaku nĩ kũraihu Mwathani no kũmakinyĩra kũrĩa marĩ ndũkanetĩkĩre Jehova Ngai manyitwo mateka nĩ thũ matuĩke kwanangwo na kũnyarirwo na gũkua Jehova Ngai makoragwo Mwathani ta matarĩ a kĩgongona gĩkĩ Jehova Ngai wetwaneta marĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ona gwata rĩu Mwathani no ũramona kũrĩa marĩ gwaku Jehova Ngai tuĩkaga kũmathara nĩguo twagũthaithana ayuthia Jehova Ngai monete kanya gaka nao kũrĩ marĩ gĩthomo-inĩ marĩ thukuru Jehova Ngai marikana ithomo-inĩ ciao arĩa marathomithia marĩ aciari ateithĩrĩria a mĩtũrĩre yao Mwathani tuĩkaga kũmahe magatuĩka kĩrathimo thutha-inĩ Jehova Ngai arĩa marĩ na mĩciĩ twahotha mĩciĩ yao moko-inĩ maku we Ngai wa ihiko rũgamĩrĩra ihiko ici Jehova Ngai itikaharagane itigatharũke na marĩa meharĩirie marebanga ũhoro wa ihiko Jehova Ngai mahe kanya ga gũthugunda na gũthugundanĩra meciria ũmwe kwa ũrĩa ũngĩ na choice ĩrĩa oya mũndũ ũmwagĩrĩire ndũkaneke Jehova Ngai mahĩngĩcwo nĩ ũrĩa mũũru rũgamĩrĩra ihiko-inĩ cirũgamĩte rĩu rũgamĩrĩra ihiko-inĩ Mwathani cirombwo thutha ũyũ rũgamĩrĩra Mwathani ona arĩa othe Jehova Ngai magwetereire o njĩra othe magwetereire nĩo Mwathani wa muoyo tuĩkaga kũmaririkana aya nĩ aku Jehova Ngai atia gũtahwo aya atia kũiywo Mwathani ici na ndungata ciaku arĩa marĩ athuri a kanitha arĩa marĩ atungatĩri ũrĩa wothe Jehova Ngai wabatithirie mũmbĩre wao moko-inĩ maku Mwathani nĩ twamahotha oiguaga Mwathani na ũkaigua moya ma Jehova Ngai reke mamarũmĩrĩre kũrĩa guothe marethiaga Jehova Ngai ndũkanareka maconoke ndũkamaconorithie Mwathani aya a kĩgongona gĩkĩ our humble prayer in the mighty name of Jesus Lord we say we do pray we do believe amen Bwana bariki sana tuwapigie makofi pia na tupigie drama ya youth makofi githĩ matiamũkenia rathimoi mũno kwaya main church na turore ndagĩka mũno tafadhali
nĩ ta ya nyamĩndi nĩguo kwĩragwo mĩrori mĩega rathimwo mũno na muonie yuthi baton ĩyo mwahinyire mũkĩheo mwarimũ na tũhinye tũheo mwarimũ wa kwaya Mwathani agocwo nĩ mahinda ma kũhoera ciana tũgũtongorio nĩ Gladys. Mwathani agocwo nĩ ihinda rĩa kũhoera ciana. Rehei ciana nigetha cithiĩ kĩrathi. Watoto wakuje tuombe pamoja. Naona watoto wengine juu, amkeni, kujeni. Praise and worship tuheage rwĩmbo ciana cigĩũka. Watoto tuharakishe, na ũrĩa wĩna mwana mũnini please onake nĩ amũrehe. Time is not on our side. Tujiharakishe. Kanisa tusimame, keiturugame. Keiturugame tuhoere ciana citũ. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩĩa mũno mũthamaki mwega. Twanenehia rĩtwa rĩaku mĩaraho ĩno tũgĩkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa kĩheo gĩa ciana. Twaciambararia na kũrũwe mũthamaki mwega tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ ũndũ nĩ ũtũririkanĩte na ũgatwĩka wega. Na nikio mũthamaki wa matu-inĩ tũrehete ciana citũ kĩgongona-inĩ gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova Ngai tũgĩciarĩria kĩrathimo kĩrĩa gĩtaumagwo thutha nĩ kĩeha. Twamaririkana Mwathani ona hĩndĩ ĩrĩa me cukuru, hĩndĩ ĩrĩa mena kũu nja magĩthaka Mwathani, twamarigicĩria na rũirigo rwaku Ngai. Twahoya mamenyagĩrĩra makiumagara ona magĩcoka mũthamaki wa kĩgongona magĩthiĩ cukuru ona magĩũka. Reke Jehova Ngai ũkoragwo ũrĩ hamwe nao mũthamaki wa Isiraeli. Ona ici nini nyitĩtwo Mwathani citarĩ ũndũ cimenyaga mũthamaki wa Isiraeli. Ona cio no twacineana moko-inĩ maku Ngai cigĩkũra mũthamaki mwega. Reke aciari ao mamarute gũkũmenya ona gũgwĩtigĩra mũthamaki wa muoyo. Reke Jehova Ngai magĩkũra mũthamaki wa matu-inĩ makũre Jehova Ngai magwĩtigĩrĩte mũthamaki wa Isiraeli. Nĩ twagĩkũgoca Mwathani tũkĩririkana na mũthenya wa rũciũ Ngai. Mũthenya ũrĩa Jehova Ngai ũratuĩka wĩna maandamano rũciũ Monday na Thursday. Twanengera na ciana citũ moko-inĩ maku mũthamaki mwega. Nĩtũronire hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na maandamano ciana ciumĩrĩte na igaikia mahiga. No twahoya atĩrĩrĩ Mwathani nĩ ũkũgitĩra ciana citũ mũthamaki wa Isiraeli. Twamaiga moko-inĩ maku oro wau mena hinya Ngai. Nĩ tondũ kiugo gĩaku kĩratwĩra oro wega. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaiah 59 that when the flood will the enemy will come like a flood, mũthamaki will raise a standard against them, O dear Lord. Twahoya nĩ ũkũrĩ standard ciana-inĩ citũ Mwathani igĩthiĩ thukuru ona maũndũ mau mothe mũthamaki wa matu-inĩ ma maandamano tũrenda kuga matikũhutia ciana citũ Ngai. Nĩ tondũ Mwathani o ta ũrĩa ngũkwĩhithaga ciana ciake mathagu-inĩ mũthamaki hĩndĩ ĩrĩa thũ yoka nĩguo tũrenda gwĩtĩkia nĩ ũkũhitha ciana ici citũ. Mwathani ona mathiĩ cukuru no magatũcokerera mena thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũgakĩhoya Mwathani ona ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mbura magĩthiĩ cukuru mũthamaki mwega. Hĩndĩ ĩno mbura ĩnene o Mwathani twahoya Ngai ndũkanareke mone ũru. Nĩ tũronire mwana ũrakuirwo kangemi-inĩ maĩ. Mwathani tuga ciana citũ nĩ ũgũcigitĩra ici tigũkuo nĩ maĩ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũguĩ wothe ũngĩkorwo harĩrĩirio igũrũ rĩa ciana citũ tuga ndũkũbauru thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru Ngai. Nĩ tondũ ici nĩ ciana ndathime, nĩ ciana mũthamaki wa matu-inĩ tũrenda gũciarĩria irathimo ciaku.
no giteri waku munene muno mwathani thiini wa ritwa riaku ni twage guteo na rimu au makimathomithia twamahoera ugi waku Ngai kiugo kiria mekumahe reke Ngai gituike gia kumateithia riu ona tene na tene nawe koguo ngumo na ugoci iroge gucokerera thiini wa ritwa ria Jesu twahoya ona twacokia ngatho amen. Ciana nĩ kĩrathimo na cirathimo mũno nĩ mahinda ma kwanĩra maũndũ na Elder Moses. Bwana asifiwe. Mwathani akumio. Karibuni kwa service ya leo tarehe 26 mwezi wa March mwaka huu wa 2023, Sunday ya mwisho ya mwezi wa March na Sunday ya mwisho ya the first quarter of this year. Na yale mipango yote tulikuwa tumepanga juu ya huu mwaka, ninajua we are quarter way. Tumefanya 25% na the 75% najua itaenda mzuri. Tungetaka kurecognize wale wamekuja for the very first time. Kama kuna mgeni tunakuomba usimame ili tukutambue. Kama kuna wageni na inaonekana ni kama hakuna wageni, basi jipigieni makofi kwa sababu ya kuja. Tunakumbushwa kwamba services zetu masaa tulibadilisha, na service ya kwanza itakuwa ikianza saa 2 asubuhi inaisha saa 4. Those are 2 hours. Hii service ingine ambayo tuko hapa Kikuyu Service itakuwa ikianza saa 4 na inaisha saa 6:30. Leo tu ndio chairman ataturuhusu kwa sababu tuko na 2 services in one. Kwa sababu ya wanarika wetu tumewapatia muda wa kupresent, ili pengine tukipitisha kidogo leo atusamehe. Lakini wakati mwingine angalia mwenzako umwambie ni 4:30. Kwanza ukiona mwenye amechelewa unamwambia vizuri ni saa 4:30. PCMF watakuwa na fellowship yao kawaida na itakuwa kesho saa 1. Sunday ijayo tarehe 2 mwezi wa April kutakuwa na Thanksgiving katika makanisa yote ya P.C.E.A. Hapa tutakuwa na hiyo service, kwa hivyo tunawaomba nyinyi wote muende murudi kwa familia, muombe mukubaliane nini mtakuja nayo kwa madhabahu ili kushukuru mambo ambayo Mungu ameyafanya, mambo ambayo hajafanya na mambo ambayo mnategemea atayafanya mwaka kabla uishe. P.C.E.A Kariobangi South wametukaribisha kwa 24 hours worship experience ambayo itaanza Thursday tarehe 6 saa 12 ya jioni, iende usiku mzima, iende siku mzima, imalizie Friday saa 12 jioni. Asante, mimi naitwa Moses na nimeokoka. Thank you Elder Moses. Ni mahinda ma iheo na tukutogora ni Elder Njue. 10% tithers waje. Tukimaliza tithers tutaenda kwa Thanksgiving tuende sadaka, tumalizie na feed a family juu ya masaa. Fungu la 10 wale wametuma katika hiyo wiki waje haraka haraka juu ya masaa. Kanisa tusimame. Yoda Dorcas. Wega tuwe na iguru na ni vyema pia kuambia Mungu jambo. Tugugucokeria ngatho Mwathani, tugagutia na tugakunenehia ni tondu ni urathimite andu aku muthamaki mwega.
na niwe wathanire ukiuga kiria giothe urituheaga muthamaki mwega tukarehaga gicunjĩ gĩa 10. Ndungata ciaku muthamaki mwega nĩ irugamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ ciũkĩte kũhingia watho waku Ngai. Waugire atĩ muthamaki mwega rĩrĩa tukarehe our 10% nĩ ũgatũrathima, nĩ ũgatũcokeria back. Ciũrĩrĩire muthamaki mwega igakindĩrwo ona igathũngũthio ona igaitĩkĩrĩra. Rere nĩrĩ ihoya ritũ mũthenya wa ũmũthĩ, that Almighty Redeemer you may return it back to them, picked up, shaken together and even running over, in the mighty name of Jesus. So kiuga nĩ ũka rebuke the devourer. May you rebuke the devourer in their life. Maũndũ mothe marĩa kũrĩa mbeca mĩtũrĩre-inĩ nĩ twamaingata mĩtũrĩre-inĩ yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twakemera maũndũ mothe moru mangĩũka kũrĩa kĩrĩa ũtũhete. Reke kĩrĩa twaruta mũthenya wa ũmũthĩ muthamaki mwega kĩrũgame na gĩtwarĩrĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. May you bless them, oh dear Father. May you remove every boundary and every limitation. In the mighty name of Jesus we pray and we give thanks. Church, we say wale wako na shukrani wafuate. Juu ya muda tutaenda kwa haraka. Wale wako na shukrani Bwana asifiwe. Nitapea mmoja wetu dakika moja aseme kitu, then Elder Jane you pray for the Thanksgiving. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Kwa majina ni Ruth Wanjiru, ni honokete Jesu ni mwathani. Ndoka gucokia ngatho ni undu uria Ngai ekite. Mwana wakwa ni ameretie kanyamugatha na gakiregera haha mumero-ini. No iguru ria maundu mothe na mahoya Ngai niekire maundu ma magegania. Hali elda mari handu mathiko na mamenya matongoretio ni elda witu Elda Sharago ni mathire keheri-ini na makihoya na Ngai agika magegania. Ni undu mwana ucio ikarire mathaa 5 thieta na Ngai ndioi ingiuga atia no njirire Ngai ni wega ni undu wa uguo ekire. Ngai wa moyo amurathime. Thank you, tupigie Mungu makofi. Ngai ni ekaga. Elder Jane. Bwana asifiwe. Nitũgũikia ngatho citũ haha. Thank you. Reke itũhoe. Kanitha rũgamai. Mbere itũ mwathani na mbere yaku ndungata ciaku nĩ cioka gũcokia ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa manene na megotwĩkĩire ona mekĩire ta macio makoroho nĩ mwarĩ wa ithe witũ. Tũgakena nĩ tondũ wa kũhonokia mwana mũtino-inĩ wa gĩkuũ na ũgacoka ũgatũrathima ta kanitha ũhoro wa gũtũcokeria mwana ũcio. Mbere itũ nĩ harĩ mwana wa rũkenge ũnyitĩtwo, nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũririkanĩte ndeno mwathani, ũgacoka ũkarathima famĩlĩ ĩno na mwana ona ũgatuĩka wa gũtũhe gĩkeno o ta kanitha. Aya angĩ nao mena matanya matiganĩte ona marĩa matanoimbũra na tũtoĩ, no mothe ti kĩriga harĩwe mwathani. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũmaririkanĩte, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũmakenetie nĩ ũtũkenetie. Nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ kĩrĩa maruta, twakũhoya Ngai witũ ũkĩrathime na nĩgetha gĩtuĩke kĩa kũruta wĩra mwega nyũmba-inĩ yaku. Nacio irathimo ciaku iria itaumagwo thutha nĩ kĩeha cithiĩ mbere yao thutha wao mwena na mwena, na ithuothe ta kanitha tũgetĩkania hamwe nao atĩ nĩ ũkũmeka wega na nĩ ũgũtwĩka wega nĩ tondũ twĩ ciana ciaku na nĩ ũtwendete. Na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na ningĩ twacokia ngatho.
amen. Hamwe na macio mwathani no tukwenda kuneana mwana uyu munini moko-ini maku agikora kuria akiendagwo niwe na akiendagwo ni andu. Twamuhoera Ngai witu ngima wa mwiri, twaregana na mibango yothe ya ngoma, na twakuhoya Ngai witu gakurie na gatuike kirathimo nginya nyumba-ini yaku, na ni thiini wa Kristo Jesu twahoya na ningi twacokia ngatho, amen. Simame.
mwega tondu wa indo iria tuhete na iria twarikia kure thiini wa nyumba yaku ni twaciamurania na ciingi ciothe icigithie kuruta wira waku muthamaki mwega hamwe na iria cia guteithia andu aria matari na gia kuria mahinda-ini maya turi toya Jehova irotwika cia kirathimo makiria rathima mawira maitu rathima mabiacara maitu rathima kuria tuthiaga gwetha uboco witu mwathani ona riu kwina maundu maingi toya kirathimo giaku kirotwika gia gutuma mbere na thutha na mwena thiini wa ritwa ria ithe witu toya na twacokia ngatho. Chairman. Amen. Hallelujah. Tukuza Bwana. Jugene dhite wega, nirudi muhonu. Namshukuru Bwana, nasaidia wote nimeokoka. Ndadoka mntodo wa gucokia ngatho. Nitondo wa andu aria akanitha uyu matanogaga ni gutungata wira wa nyumba ya Ngai. Kore ngimanogaga makauga ni metirio muno. Age makauga andu ni marora kanitha ni gwitio, macho ni maheni. Utie mundu ngira kanitha ni kuruta. There are people who are called getika kutwo uru no aria mathiaga makoro mari oro wa guthie. Kanitha witu urari mugacu muno mirango na kuri family ikarire thi ikiuga nyumba ya Ngai ndiko gacou magithi kwa nyumba ya orangi makiambirira nyumba eno kwa mirango ndike mirango eno iri mitheru uguo rere ndira na thina itana thie thibitari kuri family yanyonire na ngira thuria kanitha ati ne ikarathi na yona kanitha uyu ni mugacu muno mabati ati mabati maya mena mwako mena guo na guku bypass makiuga matikopa guthie kuhaka nyumba ya orangi nyumba ya eno ihana ugu mabati makeri magiriga na makiruta na manahaka rangi riu nyumba itu eno kanitha uyu mabati mayo aria moi ni maragacite muno na makonuka rangi muno riu ni hakirangi ni theru ni family iri ikarire thi oteria ya mirango na ikarire thi ikiuga ni kuhaka rangi andu a Ngai gutire undu mukuhingiririo wona thiini wa nyumba eno kuri handu ungithinga mwanya ndukage guka guthinga mwanya wona haha no uthondeke itikira tuguka ukaunyone gutire kamati ya guikara thi gucira kana ni ugwitikirio gwika uguo urenda gwika kwena thina muno wa study cia speaker another family igikara thi igitukura study cia speaker study cia microphone uto tina thina wa study cia microphone. A family seated igikara thi ikigura keyboard, a family seated ikigura thi igikara thi ikigura mixture. Ona eta family thie wone ni atia mungika thiini wa nyumba eno niturakire buroko ya cioro na wabici na kurari gukwa gwikire cioro cia guikarira kuria kwa thuri na kwa timia cioro cia guikarira ngwiciria cioro gwikirwo by yesterday but by coming Saturday cioro cia guikarira itari njikire guku ala marathinika ni tondu wa guikarira ni tondu wa go quote muno by Saturday ni gakwa cikiritwo cia guikarira cioro thiini wa buroko eno buroko ni rafatara rangi ugwihana ni rafatara rangi ugiga na family yaku wone no mutungi umwe rangi mongeta kugura ukai mugure cukuru ni kuhingwo na bodi ni jone kubanga horo rangi ora cukuru kwa rangi tugicoka mweri wa gatano cukuru de bodi ni ko ikarite thi ni ko kibanga na cukuru ni kwa rangi ungithie wone no hake rangi murango omwe wa cukuru eno ri mukefe mutu wa rangi ugithone no hake ri no hote kuhaka ri rehebia icio cigure rangi tugicoka me cukuru korwo ri thaka na block eno ngine korwo ri thaka andu a Ngai thiri ya gutungatirwo ni Ngai thiri ya gutharwo ni Ngai togu ni ndiratharirwo kula ndiratharirwo thiri ya gutharwo ni Ngai ikiro-ini o ciothe ungigerera no gutungata nyumba-ini ya Ngai na ngoro imwe indo ciothe twina cio ni cia Ngai niwe tuhete niwe ngitutunya niwe ngituma cinyite moko niwe ngituma cikare mihuko niwe ngituma tuge na riri tugicitumira niwe ngituma twehumba nguo tuigwo rugari niwe ngituma twaria tuge na miri tondu niwe mwene indo ciothe kana familia yako
tire odo mugiriri odo mukweta gwikata family kana ta odo binafsi okai mwe tukai nyoba ine ya Ngai ala maruga ne turutire muno ala maruga ne twetirio muno tigana inao ni maroragia tirire aya magareire ku makirathimo siri ni kutoa kwa andu mugite matikagwetwo muno maitwo mao maruta acio makirera ngigo kuigwe mugire matikagwetwo maitwo mao one wenda kuruta wira na thiri utakwenda kumenyeka just come guko ni kwa fafa ti kwa mundu ndukuhoya rutha rwikira handu gwikondo just come the house of your dad do something lakini ukurathi Bwana wabariki sana tunapoendelea kuhudumu katika nyumba ya Bwana na kenge yocio watu mire aya akwa karangi nyumba yao iyo commercial igithii kwa karangi ndikambe kwakwo ndikanage andu agoikara thiini wa nyumba iyo na matikana kue matamiririire iyo marakire ni gutia Ngai onawe tungatira Ngai ndukana kue tukaneka bũrũri-inĩ utakenereire irathimo ciaku iria Ngai akurathimĩte nacio. Bwana wabariki sana. Thank you chairman mothe nĩ maitũ na Ngai nĩ gũteithia kũhingia na tũrarikanio harĩa nja hena jukwaa ya health board na nĩ nderwo hena ndawa ya mĩnyoo mũndũ ahĩtũkĩre hau yaku na ya mwana harĩa nja na nĩ bure tiguo Mwathani agocwo kanitha mutira arathime ndeciria nĩguo nderwo ndĩ mwana tatĩreciria ndeciria nĩguo nderwo na Ngai mũrathime rĩrĩa tũtagathage ngoro citũ tũthiĩ na tũigue kiugo kĩa Mwathani tũgĩthomerwo nĩ athomi aitũ erĩ na ithomo rĩa mbere rĩkuma kũrĩ Athamaki wa kerĩ 6:17 mũthomi witũ etagwo Rosette Ndegwa. Ithomo rĩa kerĩ rĩkuma ibuku-inĩ rĩa Mariko 8:24 nginya 26 tũgĩthomerwo nĩ Josephine Mwendwa. Karibu. Praise God Church. Mwathani agocwo rĩngĩ. Hamarĩtwo makwa nĩ Rosette Ndegwa. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩkuma Athamaki wa kerĩ 6:17 na kuuga ũũ: nake Elisha akĩhoya Ngai akiuga atĩrĩ, Jehova, ndagũthaitha ũmũhingũre maitho nĩguo one. Nake Jehova agĩkĩhingũra maitho ma mwanake ũcio akĩona wega, na ti-itherũ kĩrĩma-inĩ gĩothe gwakorirwo kũiyũrĩte mbarathi ona ngarĩ cia mwaki irigicĩirie Elisha. Rĩu nĩrĩo ithoma ritũ rĩa mbere. Bwana asifiwe. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrona thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 8 kwambĩrĩria hau 24 nginya 26. Mariko 8 kwambĩrĩria 24 nginya 26. Ogo nĩ tuonete no tũthiĩ hamwe. Nake agĩtira maitho akiuga, nĩ nguona andũ no ngũmona matariĩ ta mĩtĩ magĩthiĩ. Agĩkĩmũigĩrĩra moko rĩngĩ maitho, nake akĩrora mũno akĩhonio, akĩona indo ciothe wega. 26 akĩmwĩra ainũke kwao, akiuga, ona mũciĩ ũyũ ndũgaũtonye. Tũthome 25. Akĩmũigĩrĩra rĩngĩ moko
rĩngĩ maitho, nake akĩrora mũno akĩhonio, akĩona indo ciothe wega, akĩmwĩra ainũke kwao, akiuga, ona mũciĩ ũyũ ndũgatonye. Ithoma ritũ rĩgũthirĩra hau rĩa kerĩ, na Ngai witũ arorathima kiugo gĩake na gĩkĩamũragwo tene na tene. Ũrĩa ũkũmũthomagĩra nĩ Josephine Mũheta ndĩ mũhonoku. Thengio mũno athomi aitũ. Ingĩenda kũmũhe tũrũgame tũinithie rwĩmbo Jesu mũtharaba wakwa. Jesu Mwathani nĩguo tũiga tũgũkũrũmĩrĩra we o we watũkwĩrĩire twagũtĩa nĩ gũtũhonokia na nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũiguĩra tha tiga nĩ ũhonokio waku na tha ciaku Mwathani tũtingĩrĩ haha tũkinyĩte nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩa amũkĩra igongona rĩa ngoro citũ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho na kanitha uge amen. Renda kuigua ameni na afya kanitha uge amen. Iyo ni atigaria hanini ongerere kiro na kanitha uge amen. Amen. Ndimukenu gukorwo guku na nĩ ndĩroya kanya gaka gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũma ngoro ndĩ gũkũ ndeithia kũhũrĩra Mwathani mwega rũhĩ tũmũcokerie ngatho amen. Na nĩ ndĩranyiha mũno nĩ tondũ wa utongoria uyu tondu tigani utongoria uyu ndingiri guku ndanyiha na ndauga Ngai amurathime hamwe na chairman witu na atongoria othe ni muraruta wira mwega Ngai na mutikana kure ona mutikana umeigego mwakura Mwathani arogocwo muture musima iraga mwe sawa tondu wa wira wa Ngai uria muraruta
Rucine njugire it takes a sacrifice, it takes a big heart gukorwo ni uratongoria andu ni tumakenerere onao, they deserve to be celebrated. Ngai amurathime. Amen. Na kanitha ng'ima ndendo cio urore ucio muriganitio mwire wi sawa na wi murathime. Amen. Kwa mundu umire muci atasmairete oka kanitha smaile kaigwa gatiguo kihurire mwathani ruhiritwo-ini ria Jesu na wihurire ruhi ni undu wa guka. Amen. Ndigocokera to ni twathomerwo no ngwendaga kuga mandate ya muthenya wa umuthi iria Ngai atuheire ni tuhingure maitho maitu. Njitagwo Evangelist Cecilia wa Ngojiri Kamau na ningenete ni undu wa mwathani ni tondu wa gukorwo guku. Maandiko matwira atiriri akinya Bethisaida makimurehera gitumumu nigetha akihonie, na riria akiigiriire guoko kihana ta kiona akihoera ringi gitia kuona marundurundu. Ona rwimbo rundu ugire ndikurugarura ndige kuona marundurundu uria andu memuturire monaga marundurundu nigetha nyone wega. Mwathani arogocwo. Riu na message yakwa ya muthenya wa umuthi, mwathani hingura maitho ni ndirenda kuona. Iyo niyo message ira ndinayo, mwathani hingura maitho ni ndirenda kuona. Na rucini ndauga atiriri undu uria munene kana kiama kiria kinene Ngai angigwikira ni agikuhingura maitho wambe wiyone we mbere ya wone wambe wiyone. That is the greatest miracle. Ngai akuhingure maitho ndirega kuhunjia na Gikuyu. Hallelujah. Ngai akuhingure maitho wambe wiyone, tondu maundu mamwe maria tuhetukagira ungiona no hote guteithika no thie kuria Ngai arenda. Ungiona no hote kurugama no tuike kiria Ngai arenda. No thina waku ungiaga kwiona andu marikuonaga makaria maundu macio no we ndureona. Hallelujah. Ekari kuguku. Hallelujah. Tondu ndureona. Mwathani arogocwo. Ngai akuhingura maitho. No imagine thini wa ibuku ria ndathoma ngakena Zekaria 3:3 ndungata ya Ngai ndieonaga no ngoma ni amuonaga. Hello. Na ngoma ari na right ya kurugama na kumutwira cira ni undu wa uria hana. Maandiko maruga ari na fifth garment muraika akirwo amirute no we ndeona. Mwathani arogocwo. Koguo ni wega uhingurwo maitho maku ukeona na ukamenya haria urongie haria wagirwo ni gukorwo ri na ni ukwa chief destiny yaku. Gutire mundu wa chief destiny a bride. Let us go back to Samson. Samson yari na mbego ya Ngai na Samson yari na hinya wa Ngai no Samson yari gitumumu. Hello. Ungihota atia kwira mundu hinya waku ri agoka na tho ukamwira Monday Tuesday agoka auria wa when mundu ciari ari gitumumu. Hello. Mwathani arogocwo. Mwathani akumio nikio turabatara maitho ma kiroho mahinguke tutige kuona ona maya tuone na ma kiroho. You know something, mundu ni mwiri. Hello. Agekirwo roho wa Ngai na akagia na soul agatuika mundu, na kiria giteithagia mundu gutuika complete ni maitho make na muonere wake. So wana wahonoka kiria giguteithagia kurwa baraka na kurugama ni muonere tero cio ngimuonere. Ngai arera Ibrahimu ningakurathima ningagutua ningagwikira na ningeka. Hello. No mbere yakite akamwira roria maitho maku wone. Roria maitho maku ikete ndamwiraga maya he maitho amwiraga hingura maitho macio wone na ni monjukire guku nigetha mahinguke nigetha tuone thiini wa ritwa ria Jesu. Ni twarega kuona muonere wa ria angi tukuona muonere wa Ngai ritwa-ini ria Jesu. Iro cionge ni ndarega utumumu. Amen. Tamwire ringi ndarega utumumu ni ndarega utumumu. Muthi tuhujie nawe nika ndona taka muhujia kama mwenzangu gathire. Haleluya. Oka my sister. Utumumu na mundu othe akoragwo. You know something, you can't cancel a bride man. Dogemo cancel. Mbona siwe sana. You can't cancel a bride man. Dogemo he cancel. Tondu mundu cio ni mutumumu ona uria uramwira ndaramenya
na ndaranyita mundu bride ni kuhoyo ahoyagirwo. Hello, Bwana asifiwe. Utikuga ameni mwathani agocwa. Now oti mutumumu na ndagatuika gitumumu no kuhunja turahunjia nake. Now when a person is bride gutira makania kiri ungimuhe donaga. Hello, a bride person cannot cooperate. Dage cooperate todo muonere wake wena the rĩtu kama ũndũ-inĩ ma kĩroho to nginya mũndũ aku understand kũrĩa andũ matangĩcikanisha ona kĩ tondũ muonere wa wena the tarĩu ona ingĩmwĩra acoka wĩikare thĩ mwana wa ithe witũ na Ngai akũrathime ndarĩ kũndũ athiĩ kũ. Hello, ndarĩ kũndũ tondũ ndangĩ cooperate. Rĩu kũrĩ andũ amwe thĩinĩ wa mũtũrĩre wa kĩroho mahana ũũ na matirĩ gũkũ me Mombatha na kukanitha ingĩ na kũu mtu hapa na kũu. Hallelujah. Muonere wao wa maũndũ ũkoragwo na thĩna na mũndũ wothe mũtumumu wa kĩroho mũndũ ũcio ndarĩ ũndũ onaga mwega tondũ cooperation yake ĩna thĩna. Rĩu mũndũ mũtumumu no nginya ũmũnyite guoko ũmuonie ũrĩa gwĩka ũmũnyite rĩu akoragwo ekĩmũrigo ĩno kũrĩa cirika kĩmwe no ti agũka no nginya ũmwĩre ararũa nginya na ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka no nginya agucio ngwatanĩro anga twĩna ngwatanĩro kwa nyina ng'ani agucio twĩna revival agucio twĩna kwaya no gũtirĩ ũndũ angĩka iki mũndũ ũcio akoragwo ekĩmũrigo tondũ nĩ mũtumumu. Uga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ uga nĩ ndarega ũtumumu. Mũndũ ũcio ndonaga nginya baida ya gũtungata Ngai atarakĩona ndonaga nginya baida ya kwenda Ngai. Mũndũ ũyũ nginya ona ũngĩmũtwara kũ ona mwĩre hena kawĩra keho aroraga ũguo kauga atĩ kau kena mĩnoga mũno nĩ mũtumumu na ndĩrĩ ndĩmũkenagia. Mwathani arogocwo, Mwathani akumio uga nĩ ndarega ũtumumu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. Mũndũ mũtumumu ona ũngĩgeria kũmũhe instruction no arĩhĩtia. Hello, nĩ njũĩ nĩ ũranjigua we mũtumumu o gũtirĩ mũtumumu gũkũ. Hallelujah. Ona ũngĩgeria kũmwĩra no arĩruta mahĩtia tondũ thĩinĩ wake wa maitho ma kĩroho gwĩ kĩndũ atarona. Mwathani arogocwo. Nĩ ndakũhoera we ũrathikĩrĩria we ugaga atĩ ngũthiĩ kanitha ndagĩka 30 thiĩ hingũre biacara ndagĩka 30 we wĩ gĩtumumu we tondũ wagĩrĩirwo nĩ kuona ũgũka gũkũ wĩikare mathaa macio merĩ twerwo nĩ chairman na maũndũ manene mekĩke mũtũrĩre-inĩ waku. Ndũkanoke kanitha no tumumu ndathiĩ kanitha nĩgetha harĩa njikaraga hatikage mũndũ o mũthenya ũgĩũkaga ta mũtumia ũrĩa wauraga thakame augire ngũthiĩ na hutie gĩcore kĩa nguo na nĩ njũĩ ndahutia mathĩna makwa nĩ megũthira. Agĩthiĩ akĩhutia maũndũ magĩcenjia. Ndũĩ mũthenya ũrĩa Ngai agagũtũmanĩra woka nyũmba ya Ngai ũkaga na maitho mahingũku ũkoiga nĩ njũĩ ndoka ndĩ mũrwaru no ndikũinũka ndĩ mũrwaru. Nĩ njũĩ ndĩna mathirĩ mangomeire Ngai nĩ egũthondeka njĩra. Hũrĩre Mwathani rũhĩ. Na thĩinĩ wa kanitha ũyũ nĩ twarega ũtumumu wa kĩroho. Ndauga nĩ twarega ũtumumu wa kĩroho. Mũndũ mũtumumu na Jobu ndarĩ mũtumumu no mũtumia wake tũtiona mũtumia arĩ mũtumumu amwĩre rĩma Ngai ũkue tiguo twaigua no nake Jobu onaga rũciũ ndonaga thaa ici nĩonaga rũciũ ambia kuona rũciũ rwaku ndũkamake nĩ harĩa ũrĩ tũrwo haha rwĩmbo-inĩ atĩ Ngai ndoragia waciarĩirwo kũ anga wathome rĩu we waikara maitho maku me mahingũku maciĩranĩro cia Ngai no igakinyanĩra. No ũtũre handũ ha maithori no Ngai agũtũmanĩre ta ũrĩa ndũmĩte ũmũthĩ njoke ngwĩre maithori nĩ mathira. Hingũra maitho maku hena gacĩra Ngai athondekete. Nona Hagari marĩ na mwana werũ-inĩ na metereire gũkua tu
Hello. No maitho mahinguka makiona githima kia mai. Mwana akenyua gitura. Mwana akerera. Mwana wako atire mai. Mwana wako anagotire mai. No kowe thiini wa situation utarabatara mbeca. Urabatara maitho mahinguke. Ngai akuonie kamurango kurira. No kowe situation ine. Ndoyo uri ogwika. Urafa we nduke hage tumumu nigikiurira we. Muhunjia rora mbere ya ibada. Ndikuriganĩirwo. Ndikuriganĩirwo. Hallelujah. Praise the Lord. Kwina situation muturire-ini waku, aja yaku emuonere-ini waku. Aja yaku eke nukere muhurire ruhi. Noguo ndamuohora niguo ndatangatha nginya we utumumu ni wathira thiini wa ritwa ria Jesu. Hallelujah. Praise the Lord. I'm saying praise the Lord. I'm saying praise the Lord. I'm saying praise the Lord. Horera mwathani rohe na ugererie. Hallelujah. Your balance in life, balance yaku ya muturire irategemera na muonere waku. Geria balance ni kugaterere. Mwiri waku we sawa, besha we sawa, family we sawa, maundu mothe maku me sawa, mekurigana na muonere waku. That is what we call balance. Megukoro me sawa ni tondu wa muonere waku. Hello? Dokana kirio gwo wone ukihotwo. Family yaku ndiwe kuhotwo ni taki. Dokana kirio gwo wone we murwaru. Muherega waku ndiwe kurwara ni taki. Mandiko maroiga by the stripes of Jesus nida koko dahonire itana rwara. Eni uranyita na udawa mitodo ya Jesu netwa. Ogwo ne kuga ona itana rwara ndare muhonu. Ogwo ne kuga ngoma rehe murimo okamwira ndirawonete iyo Jesu ara ucugurekeire iyo ndigukoma thibitari ni ndarega. Leke maitho maku mahinguke. Praise the Lord. Your balance in life. Okono akiandika kanoti no andike the mujiristi. Your balance in life ikoragwo ni undu wa muonere waku. Number 2, your sight is your size. Your sight is your size. Maitho maku ma kiroho uria maigana kana muonere waku niguo muigana waku. Ungiona we muthini we muthini. Ungiona we gitonga we gitonga. Ungiona ndukarwara. Ungiona bara-ini we thiini wo ni ukuhotana. Kuona muonere wa Ngai irocio ngicenjia muonere waku. Ndumwire kia hinya mwire ni evangelist wauga mwire cenjia muonere waku. Hallelujah. No nginya tucenjie mionere ya maundu tuone uria Ngai arona. Urenda kunjira Daudi ni oya ihiga sawa ne a distance from Goliath. Daudi ni oya ihiga na kigutha tiguo ne egatena kuma haria Goliath wari. Kahiga kau angikamenya uria gegukinya haha ri ne ritho ria mwiri areke itwarie ma. Daudi e haraihu nena kahiga na niona haria hatari gakunike na kahiga kaguthaho. Ndonire na ritho riri onire na ritho ria Ngai. Kwe maundu mwaka wa 2023 okoro ni ugutobora ndukone muonere wa kwanyu, ndukone muonere waku, ona na muonere wa Ngai. Muonere wa Ngai oroiga ciana ciaku itigutwika kindu hatari. Akurathimite nacio itwike kirathimo. Wokira utuko kamaragiria. You are for signs and wonders. Okamariria mutigukua ni mugutura mu okamariria ni maiguaga. Hallelujah. Aje kuna maundu na muonere wake. Ona ithabu rione na muonere wa Ngai. Ona maundu macio mangi mone na muonere wa Ngai. Pastor, my husband is a pastor na niamugaithirie muno sore. Hallelujah.
kana getagwo Mika nĩmamugeithirie augaga kĩrĩa ũngĩhũra mbica no kĩnyite no kĩhũre kĩndũ kĩu wĩna kĩo nĩ ũranyita kĩndũ kĩrĩa ũngĩoya kamera no hũre mbica ĩndũ akĩhũra so naguo thĩ ya kĩroho ti wone oho nĩ ũtiragĩkua ngoma ndaranyinainia nĩ ndĩrona hora ndũhũrĩta halo nĩ ũkera ngoma nĩ njũĩ na ũndũ wa mĩtũnda ya Jesũ nĩ ndahonire na niĩ ndirĩ na cancer na ndigũkua nĩ ngũtũra muoyo ona riboti cia ndagĩtarĩ cioka ngiri ĩmwe ũkauga nĩ ndĩraciona na nĩ maciĩho no nĩ ndacikararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũkareherwo riboti ingĩ ũkoiga ĩno ti yakwa ĩno twarĩrai mwene riboti yakwa nĩ kiugo kĩa Ngai tondũ maitho maku nĩ mahingũku hũrĩra Mwathani rũhĩ rwega. Haleluya. Ũngĩhota atĩa kuma kũrĩ roho wa ũtumumu bandĩko marĩga atĩrĩrĩ Elisha cokerĩ mandĩko-inĩ Elisha akĩhoera jamaa akĩmĩhoera Mwathani ndakũhoya ũmĩhe maitho ma kuona yahingũria maitho yonire mbũtũ so mbũtũ ĩyo yuma ho no akuona yona mũndũ ũrĩa wamĩonaga nĩ Elijah nĩ ndakũhoera Ngai arokũhingũra maitho wone ũhotani ũrĩa wĩ mbere yaku gatagatĩ ka maũndũ macio maritũ ũragerera Ngai arokũhingũra maitho waine rwĩmbo rwa ũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. The other thing, you must be born again nĩgetha maitho maku mahingũke no nginya ũhonoke. Halo no nginya ũhono tondũ gũkua no ngi matu-inĩ no ngi kana kwa ngoma no ngi choice nĩ yaku nĩgetha maitho maku mahingũke no nginya thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na thĩinĩ wa maũndũ maku ũkorwo mũhonoku na kũhonoka ti nĩ gwĩka atĩa kũhonoka nĩ gwĩtĩkia na kumbũra Mwathani arogocwo na gũikara ta Jesũ. Halo kũhonoka nĩ gũikara ta Jesũ. Haleluya. Ĩyo nĩ yakĩrĩ ya gatatũ nĩ ũrabatara roho mũtheru angĩkorwo maitho maku no nginya mahingũke nĩ ũrabatara roho mũtheru nĩ ũrabatara gũikara ũguo ũgĩe na ũteithio tiga ũcio wakuo ũthiaga rĩmwe ũkaigua nĩ wahotwo na ũgaconfess kũhotwo ũgĩe na ritho rĩngĩ rĩrakuonia wĩ mũhotani. Halo ndirikana mũthenya ũmwe ngĩrwo ndĩ na cancer ya nyondo kosa ciarĩ cierĩ ndarũgamire ngĩra ngoma you have come too much not me niĩ look for somebody else that is not my report na ngĩmĩkararia. Halo and that's how I was healed nderire ngoma nĩ ndarega niĩ ndirona hau nĩ hagĩa nduma hau ĩyo ti yakwa take it to the owner. He maũndũ wĩna mo thaa ici na thĩinĩ wa ibada ĩyo ũrabatara Ngai tu ũrĩa ũtũraga muoyo akũhingũre maitho. Halo akũhingũre wahingũka maitho ndũrĩaga riboti ciene atĩ maraugire ona ndĩrata ngwĩgaya tondũ maraugire anga kidini nĩ nganjĩku atĩa anga na mũgongo anga na magũrũ ndĩrona mũndũ ũthiĩte thibitarĩ etwara wega na enjidirive na akinya na ikarĩra gĩtĩ na ndanokĩra nĩkĩ ũrĩa ndĩraigua na akoma thibitarĩ mweri. Halo nĩ harĩa waiguĩra riboti ũkera ngoma ĩyo ti riboti yakwa maitho makwa nĩ marona ndĩ mũhonu kĩrĩa ũtangĩona ndũngĩgĩa ona arĩa mũrahikania ũkagũra gathuti ũgakaiga hau ũkagũra neti ũkamĩiga hau ũkagũra kĩratũ ũkaiga ũkera Ngai niĩ ndigathiĩ mabebe-inĩ ngekĩra ũhiki haha kĩgongona-inĩ na ngekĩra kĩratũ gĩkĩ nĩkĩ we haleluya ciana ciaku ũgacirathagĩra picture it capture it receive it praise the Lord. Picture ũgĩthiĩ China. Halo no gathiĩ airport ũkoria neyaya no kamenya kũrĩa mendagia indo iria ũrenda kwendia. Capture it picture capture your eyes are open Ngai nĩ egũgũthondekera njĩra. Thĩna witũ nĩ gũconfess o ũrĩa ũkauga teko Ngai aronire ngwĩre thĩna-inĩ ũyũ rĩ hatikĩra ati Ngai ũronire nĩwe we ũngĩcenjia tukamuonere hanini ũguo no wone Ngai arenda ũtũre no wone irathimo iria Ngai akũigĩire no wone maũndũ manene me mbere yaku tero ũcio ũngĩ ũrabatara maitho maku mahingũke. Haleluya. Na reke
Rekege kwire andu ingi miturire-ini moraga ni kufuata andu atumumu. We ni urona fiyo ni urona no urafuata gitumumu. Hello, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tahurira mwathani ruhe. Kore na relationship inge umuthi wagirwo ni gutigana nacio oko ni ukwenda kuona kuria Ngai aragutwara. Ndukuga amenyire kengerie kanitha wa mwena uyu na wale majoke gwikwaya kuria aratange wagirirwo ni gutigana nao oko Ngai ni agugukinyia kuria arenda uthie. Kuria andu magukwamagira uguo na matiragukwamira ni kindu kingi matikone ugithie handu wagura karatu gakamutura wagura gaku gakamutura aigua ni urakire ruai agaturwo ukarigo karendaga wake mbirire yani ukari ndio no urigwo nawe ukarigo ri mundu ni atiara riu no ungetigana na mundu tocio no coke uhingure maitho maku agoka wina mall akurege well how did you make it ukamwira Jesus take it over and that is how akako ni toga ni ugukua tau hakire mundu okete mathiko de mucie makwa ni thire mucie kugeithia mami thiko ici thatu riu ni ndaiguire ona ti umwe muthuri wa itura kiamba wa maina pole sana ni maundu maria maragukorire am like okay ndari na hau thutha ni hari muti wa matunda niho ndari ariaga tuturamu thigitu ni Nyandarua mami akigua uru muno tondu amurie niki hitaigua mwari wa ithe witu ni aragithire amwira ndakwendia ngehinga maitho ngehingoria ndigakwende haha no menya ungiumira Nairobi ayukanie ni ndirerirwo uria kurahanikire nikio ndauga njoke akemori in fact it was like 45 minutes akiuga ndaiguire Siro ni agikuire nikio ndirokire. It was painful but I thank God nderire ngoma ndigukua ni ngutura muoyo ndukarakarage ni andu rira makuigirira maundu reke maitho maku mahinguke reke magoka kuona uria Ngai ageka thutha-ini no magatunga rwimbo mauge ni twamuonire the na Ngai ni amwambararitie no magoka mekire kiratu kia rwimbo gwaku makiuga uyu niguo Ngai ekaga na ni ndakurathira 2023 Ngai arokuhia hotani andu maine rwimbo rwaku mauge uyu niguo Ngai ekaga Ngai arokuhia hotani na ni ndakurathira ndugukuruma nawe onoko ukuhiriirie gukurumana ma Ngai arotuma araika ke makunyitirire ndugukurumana tagaithia andu atatumere ndugukurumana we kiria Ngai ugite ni giaku Ngai egukurathima Ngai egukwambararia Ngai egukuhingura maitho eniwe niku mundu waregeire 4 na mundu cio na makorofata manana Ngai amuhingurire tu ritho guoka kirathi 4 akitonga kirora fatara tiga kumena andu ni kwa guguteithia tiga gukua andu uru we niwe thina iro cio we niwe thina kare nginya uteithio ni andu gukiri Ngai matu-ini nikiwe atutire ngania witu mbeca na ndandaithagia ona ingihoya Ngai ndagaguteithie tondu aguteithia ka uteithio gake ni gagathira no uteithio wa Ngai ndugathira ini timatindeithagia matinyonaga ta ndi mundu reke haikare uguo nigetha muthenya uria ukarathimwo it shall be a preaching, it will be a sermon by itself. Horira mwathani rohe. You need your eyes to open. Wagirune maitho maku meke atia ati meke atia riu wone na muonere wa Jehova niwe Ngai muonere wake ni wakumba wafatara gikari giki ni gia kunogia urafatara kingi ugakiumba kinyumba gia kunogia ukomba kingi taru ndi my daughter ikaraga kaja mama nimechoka na hii nyumba kama umechoka fanya cheza kama wewe aga kingi kando age korofanga rorogu ngigwa tanguringika igika kaja mama hata hivi ninagamura cheza kama wewe niwe kuhoya anaomba akaja mama unajua ile siku liniambia niliomba nikafast warora no rehinga wakai nikafast
Mungu akaleta mtu tu. Yaani hata sijui vile nilipata hizo pesa. Na angekuwa ni milioni cigana mwathani no gwethe. Sijui vile nilizipata. Nikajeka ngarorege ngamwira ndio amurie sitaki hizo manyumba tena, hizo zinatosha. Enda ujenge mall Juja uniite nikuje ni dedicate. Ona na muonere shera na andu marona tawe. Uru akusheraga na andu akuona second hand. Getanda second hand. Materethi second hand. Guo kirato kwanza nio magutwaraga ni kumenderia we 10 wena nguo kifao wena no rio hoire guku ni intercessor. Ona na muonere wa Ngai tondu icio itumetwo cieki tumeirwo igekirwo nia katari ugathio kahutia no ngiri 50 matiri ukamba ukahutio gwini kiega ukahutia kinyumba milioni igana rimwe reke ngakione. Ona na muonere wa Ngai. Hello. Asema hello. Nida no reke gwire. We ndole pioneer. Etakwate. Ndole rere. Metakwate. Yaani we si mwanzilishi wa urafiki. Ati utari horata ucio ndungi. Riu kuri arata wagirwo ni kutema. Situliambiwa hapa Ayubu hakumtema Mungu, nilisheka. Sasa kuna watu nafaa na si kwa ubaya. Mwalekia githomo mugeithie mwathani agocwo. No thie ndure na uru. Hello, utakire na uru na Ngai akindu na uru. No eko mwanyitana na mundu uguthina gukira mbere ri. Kana wikore ni uguire ndutigane nake. Ni ugakia gukinya matu-ini ne mundu. Ona mundu taretikia hau kamenya. Wewe founder wa friendship. Ati tumekuwa marafiki kwa muda tu ananitesa nini? Tutigane nake. Hello? Kuri na andu haha. Watigana na ucio turite kugucitie thi. Ti ati mutu adui. Jesu atwiri atiriri. Twende andu. No ndatwiri tuikia arata kuri andu othe. Augire twe. No ndaugire tutuikia arata ati mulata. Ni unaitakire kura ndirenda. Utakire kura urenda. Na urenda kutimiza kusudi la Mungu kwa maisha yako. Tikio kiroto giaku. Umuthi ndiraria ma professor haha. Ndiraria ma MP. Ndiraria ma governor to be. Ndiraria andu anene haha. Kuri na andu angikoro no nginya okinye. Kuri Ngai arenda okinye. You must separate. No Ibrahim eko ndangionire. No amenyo Ngai ndamwiri atigana andu ao. Mundu uyu ri mandiko marauga ati Ngai amunyitire akimuruta itura riao. No anyita akimuruta ke akimuhoneria nja ya itura. Riu kuri andu ngiikara nao uturi uhoyaga no turi na thina. No ungimeherera ume itura-ini riu kaya menda ihenya ria guthie. Ungimweherera ume itura-ini riu he maundu mangikika. Kuri na bwagiru ni gutharia fiu. Utharia unatia kuburoko na kublacklist ciothe weke ciothe delete blacklist broko ciothe delete ciothe heria thimu-ini yaku oko ni guthi kuria Ngai arenda. Ibrahim nigetha oke akinye haha kwirwo rorari aroraire kwao ati aroraire kwao gicagi Ngai ndamuoire oguo kimwira uma kuria ki ati umako ati githurai ati umako ati akimwira uma tondu he andu ngiikara nao ma uturire kamuturire kanini na ndumamenete ndukumamena no reke ikinye Ngai ciakira Ngai thi ne ngwataniro ngiruta wira na ti na oru na kuthikirira niki utari na maundu maingi ukamwira ni ndironire atere ni we mutumumu na ni nawe hatiri handu tura eni angiko muturire nduri tha nawe tiga kugia tha na muturire. Mutikuga ameni. Tayi kuri andu haha tiga ni murata ungi wokire muturire-ini waku mandungire na thire ma tha icio tengeretio ni mafengi to he mundu okire kwira uragio ne ngiri 10 tuthie ngutware no hari mone kuri ha ngiri 10 tuthie ngutware woe handu ngiri 100 uri 10 ugitwarwo milioni 1 tuthie mogikora kiundu-ini uteciragia no wekore tondu wa mundu andu tacio ramaiga muturire-ini waku wake. Hello. Horera mwathani rohe. Ono ko biacara ici no ndukirutaga ari. Ni njugaga atiriri. Ngai angiguteithia. Ati Ngai angikatia?
na wone biũ gathirĩka rĩo gatigũgũteithia tiga kuoya ndũngĩkua nĩ thĩna ndũngĩma tamaka no Ngai akũhingũrire maitho wone gathima halo Ngai no akũhingũrire maitho wone gathima kau Ngai akahũthĩre gagwĩka ũrĩa Ngai arenda gakoma na andũ amenya nyamũ icio kire gũtweheria wĩtĩkio witũ kwĩ Ngai wĩikaraga handũ hawĩcire Mwathani ndakwa ndĩabatara milioni 10 Ngai nĩ njũĩ nĩ ũkũheana wĩikaraga wĩcire milioni 10 Kenya women Equity tero cio ngĩhingũra maitho ndarĩ itonga nene gũkũ ngĩũka next time maũndũ marĩa Ngai agakorwo agwĩkĩire agagwĩkĩra maũndũ nginya ũgege ũtarĩ warathimwo nĩ Ngai nginya ũkehutagia ũguo ĩnĩ niĩ ũgekunya anga nĩ niĩ njĩkĩte nguo ya 30 atĩ nĩ niĩ ndĩrarĩa Serena wathiĩ gũkwaza ũgetia no geteria acio angĩ hata huyo apewe hata na hĩndĩ ũrarĩaga na haha korogoco Ngai nĩ egũkũrathima ĩro cio ngĩ maitho maku marohingũka mwĩre hena gathima gaku tũkĩhũrĩre Ngai rũhĩ. Thank you. Ndienda kũrĩkia na njoke njuge atĩ the strength and the ability of an ego hinya wa ego ni muonere wayo. Are we together? Naguo hinya wa Mukristo nĩkĩ? Atene? Ate moigu ate? O muonere ni muonere. The uri ũngĩona maũndũ ũguo nĩguo gũikara. Tiga kũmenya andũ nĩ mbeca, ndĩ ũrĩa monaga. Tiga kũmenya andũ nĩ mbe, atĩ nĩ kwĩyendithĩrĩria. Anga nĩ ũguo ũrona tiguo. Andũ ũcio he ũndũ moyo toĩ. He ũndũ moyo to. Na nĩ wega wĩone wĩtĩkĩ. Gũtira ũkĩmenya andũ gũkũ burĩ. Anga kesi athire igĩikũrũka rĩkĩ andũ marathimwo. Jirani yaku arathimwo ta ina rwĩmbo nake tondũ rũcio nĩ we. Jirani yaku mũtimwarĩka ũhiki thũngũtha biũ ũhiki wake tondũ rũcio nĩ wa gwaku. Halo tero cio ngĩ maitho maku mahingũke. Ta rũgama ũgeithia andũ atano mere maitho maku mahingũke. Ĩra mũndũ nĩ ndakũhoera maitho maku mahingũke rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Ĩra mũndũ nĩ ndakũhoera 2023 maitho maku mahingũke wone gathima ũtũre muoyo wena ciana ciaku mũtũre muoyo wone gathima gũtonga gathima ga gĩtĩo Ngai ahingũre maitho maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tiga kuonaga rĩu okorwo wonaga milioni 10 anjie kuona milioni 100 ona milioni 100 na cenjia mũthiĩre thiĩ ta mũndũ wa Ngai. Onoko tindĩkĩtwo nĩ thirĩ ndakũhoera ma Ngai service ĩno tũtue gathima karĩa Ngai ekwenja arokenja mwaka ũyũ ũrĩhe thirĩ ũcio ũtige kũgĩa na pressure thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai arokwenjera gathima mandakũhoera kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa. Ngai arokwenjera gathima ũtuĩke mũheani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai arohingũra maitho maku wone kabiacara gaka makaumĩre tu nĩ ũndũ waku. Ũigue thirikari nĩ ĩretia mũtu wa ngano na nĩ ũĩ handũ hathĩagwo mũtu wa ngano. Yani Ngai akwenjera gathima kamwe tu maũndũ maku macenjie. Na niĩ nĩ ndagwĩtĩkĩria na Ngai akũhingũre maitho ũtige kũrora andũ ũtige kũrora maũndũ wone ũrĩa Ngai angĩka. Aya maitho moko maku na igũrũ. Mwathani nĩ twagwĩtĩkia tondũ kiugo gĩaku kiuga atĩrĩrĩ Jehova atĩ Ngai nĩ ũgũtũhingũra maitho maitũ nĩgetha tuone ũrĩa wonaga. Ta igĩrĩra guoko gwaku kũmwe maitho-inĩ maku na kũngĩ woe igũrũ. Ta hoya tu onongo ndũrĩ mũhonoku gĩikaro-inĩ gĩkĩ ona andũ matarĩ honoku nĩ mahoyaga na Ngai rĩmwe akamaiguĩra tha wĩ gũkũ tondũ Ngai nĩ akwendete no wĩ mũhonoku o ũrĩa ũhana ũigĩrĩre guoko kũmwe maitho alafu wĩre Ngai ndakũhoya hingũra maitho
hingũra maitho makwa. Family itũ tũrĩte na thĩna ũyũ na ũyũ Mwathani, hingũra maitho hote kũrũa mbara ĩno. Mwathani, ciana ciakwa ũyũ na ũyũ mena thĩna ũyũ, Ngai hingũra maitho nyone ũrĩa ngũrũa mbara ĩno. Hoya tuĩ mbere ya Ngai. Mwathani, biacara yakwa ngombete mamirioni na ndirona umithio. Ngai hingũra maitho nyone ũrĩa ngwĩka. Ngai hingũra maitho, Jehova hingũra maitho, nĩndĩrenda kuomenya ũrĩa ngwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega Ngai, hoya tumĩkĩte onako ndũrĩ wahoya, ũhoyaga ithe witũ ũrĩ igũrũ, ĩra Ngai akũhingũre maitho. Roho Mũtheru nĩ twagwĩta, tuoete moko maitũ na igũrũ. Roho Mũtheru, you are the teacher, you are the comforter, you are the counselor. We call you in this service today. Tuoete moko maitũ igũrũ, because we believe in you. We believe in your power, and we believe with you, you are able to open our eyes. We surrender our lives to you, Holy Spirit. Take over our eyes. Take over our lives. Take over our meditation. Take over our everything. Take over in our bodies, that Jesus might be glorified. In Jesus' mighty name. I want to give you 1 minute. Just come. Nikwenda kuhonoka. Na gari yogo kwena ndonga yarahonia cancer, tafadhali thie na mbere kuya moko. If you are sick, lift up your hands. Oko we murwaru, oya moko maku na iguru. Oya moko wega ta mundu. Oh, yes. Woite moko macio. I command cancer to die from the roots. I command diabetes to die in the name of Jesus. I command meningitis, arthritis, cancer of blood, any backbone sickness, any sickness of the bone, I command you out in the name of Jesus. Brightness out. Kuna mtu Mungu anafungua masikio. Umekuwa na shida ya masikio from ukiwa mtoto. Right now nimesema hiyo masikio ifunguke. Funguka in Jesus mighty name. Daria tha ruo rwaje guthie. Everybody we na ruo, haria hothe we na ruo, ndauga ruo ruthie. Ruo ruthie out. Uma mugongo, uma maguru, uma mutwe out in the mighty name of Jesus. That declare on your honor. Cancer ne yathie, shukari ne wathie, murimo wa ngoro ni wehera. Ajia gucokeria Ngai ngatho. You are healed. Shokeria Ngai ngatho. Ngai ahonirie na cancer. I believe that God can do everything, anything, in Jesus' mighty name. Mwathani nitwagucokeria ngatho. We hau nduri muhonoku, just come. Ukawamukire Jesu. Just come. Jesus is waiting for you. E Bwana uinue kwa imani nisimame. Lebora uturaina tugete andu akuhonoka. Andu akuhonoka. Lima yote Bwana nipandishe. Andu akuhonoka. We hau niwe nduri muhonoku. Ati in case the ethiri omuthi, you don't know your destination. Te imagine muturi ucio Ngai akuhete ni thiri, and you're supposed to receive him. Just come. Give it to him. Just come to him. Receive him. E Bwana uinue. Just come. Kwa imani niwe jetereire oka. Ukoko ni kwenda kuhonoka. It is the wisest decision. Just come. God bless you, my sister. Mudogioka. Mudogioka kuhonoka oka. E Bwana. Oka kwenda kuhonoka oka. Thank you. Come. I'm waiting for you. Jesus is waiting for you. Come. Oka. E Bwana nipandishe. I know you are there. Nduri wahonoka.
nduri wahonoka, just come. Oka. Jesu anafata kuingira moto. Biblia ugaria tutoi Ngai twari andu akuo, but he came and give us life. Oka ugie na muoyo, just come. Oka na ndugetigire. Ndireta na ria muisho. Oka. Bwana Inue kwa imani nisimame, nipande milima yote. Bwana nipandishe. Bwana ninue kwa imani nisimame, nipande milima yote. Bwana nipandishe. Naomba mkasema nyuma yangu, Bwana, tuaje mbele zako. Tumejua ya kwamba sisi ni wenye dhambi. Tunaomba msamaha. Tunaomba utukumbalie. Roho Mtakatifu wa Mungu, ukatoa majina yetu kutoka kitabu cha mauti na kuiandika katika kitabu cha uhai. Na wewe shetani na mambo yako yote, nimekukana leo. Mimi ni mtoto wa Mungu. Kutoka leo nimeokoka katika Yesu Kristo. Nimeomba na nimeamini. Muthama kitoko shokeria ngatho na tugutiema tondu niwe witagira andu aku mahinda mao makinya. Niwe mwathani, ruru rwaku mwathani uhonokagia andu aku. Ona iguru matu-ini mahinda maya nikonya rugoci ni tondu wa mioyo ino yetikira gukumbura na kuga ni yakukuna. Nitwakoya Ngai twika wa kuririkana mioyo ino. Ithe wa kirikaniro matungatire aya makumbura, ndukanareke mone uru, ndukanareke mone ogwati, makerira mahonoka niki. Mwathani, leu maundu maria makoro ne mathirite, na leu ne maundu meru makwanjia miturire-ini yao. Twahoya umahe hinya ona kumbura kuri aria meteirwo nao, kuri arata okura gothe marekorwo mari mahe hinya wa guthie makiumburaga ate mwathani ni umahonoketie. Riu Jehova Ngai, ni tondu ri Ngai wa tha nyingima, eka maundu mega mamagegania miturire-ini yao. Ambiriria hamwe nao Jehova Ngai, ndukanareke maconoke. Mwathani, mambararie kiwango giaku kiria we ukwenda. Mateithie Mwathani, ndukanareke macoke thutha. Aya mahonoka Jehova Ngai, aya wathara kuma ibuku-ini ria gikuo, Mwathani uma ibuku-ini ria muoyo, marire Mwathani matikana riume. Yo itu ria witikio o thiini mutuka itu fatwa kuhoya na twa witikio. Jesu ni tugo ukugosa we Jesu, Jesu ga turumeka Ngai, Jesu thakame yakuethera yameyada kugosa Mwathani. Amkeni sasa, tupewe mic, tupatie mic, watoe ushuhuda. Mtu akisema ametoka wapi na ametoka pande gani. Sasa hiyo wazee wa kanisa watakuja tuwasalimie pamoja na mhubiri. Watakuja on behalf of the whole congregation. Wazee kujeni na mhubiri tuwasalimie wapendwa hawa. Sikia wametoka wapi na vile Bwana amewatendea. Utayoira na Mungu na Mwathani amwekera. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Majina naitwa Alan Morioki. Mi nyumbani kwetu kwenyewe ni Meru, but naishi hapa Umoja 1. Nafanya kazi town. Nimekuwa nimeokoka lakini nasikianga bado kuna vitu zinanivuta kwa vitu zenye nilikuwa nafanya hata kama sifanyi.
nasikia yani nilikuwa nasikia ni na uvuto, lakini nikasikia tu niko na ile niokoke tena nisikie kama nitakuwa kwa Christ vizuri. Nimeshukuru kuokoka siku ya leo. Yeah. Mwathani tũgũtĩĩa rĩngĩ ũyũ kuga anahonoka na akĩgucio na thutha nĩ maũndũ marĩa anakorwo agĩka, nĩ twamũ-disconnect rĩu roho wa kũmũcokia thutha. Kũngĩkorwo nĩ wĩra ũrĩa arutaga Mwathani ũngĩmũcokia thutha, nĩ twamũ-disconnect rĩu. Mũtũrĩre wake Mwathani nĩ twamũkũra, maũndũ macio maramũcokia thutha arĩ mũhonoku ndakũgwa rĩngĩ. In the mighty name of Jesus, we disconnect him now. Mwathani ũyũ nĩ waku, ndũkanareke atahwo rĩngĩ nĩ maũndũ mathĩ, tondũ nĩ ahonoka. Nawe brother ndũkanetĩkĩre rĩngĩ gũtahwo nĩ maũndũ macio rĩngĩ. Praise God. Amen. Praise God once again. Amen. Naitwa Mary. Nilikuwa nimeokoka nika backslide. So nikaona it's good I give back my life to Christ. Tusimame sote. Tusimame sote. Muthamaki toka mbere yaku. Ithuĩ kĩũngano gĩkĩ gĩa kanitha wa Sociani nĩ tũĩ ona ithuĩ baba Ngai nĩ kũrĩ maũndũ matũtaga magatũcokia thutha, o toguo aya mauga manahonoka makagwa. Twarũgama tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩrĩa tũrũgamaga Mwathani tũgagwĩta na ũgatũigua, nĩ twakũmithia roho wa gũcoka na thutha, nĩ twawagithia kĩene roho ũtũgucagia ũgucagia andũ aku marũgamĩte kiugo-inĩ gĩaku Jehova Ngai, ũkamacokia thutha. Ithe wa kĩrĩkanĩro ũkĩrũgamia aya rita rĩngĩ rĩa kerĩ, tondũ matikũgwa rĩngĩ Jehova Ngai, nĩ ũkũmathara matikagwe rĩngĩ. Ona ithuĩ Mwathani o mũndũ rita rĩake Jehova Ngai tũhoya tũthare kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani tũhote gũgũtungatĩra ithuothe Mwathani tũhoya Jehova Ngai roho mwerũ wa ũhonokio, roho mwerũ wa gũtũrũgamia rĩngĩ, roho mwerũ wa gũtũtũria. Our humble prayer in the mighty name of Jesus our Lord our Savior, we do pray and we do believe. Amen. Kaeni sasa, watuambie sasa district sao. Unashiriki district gani? Shalom. Watu wa Shalom, huyu ni wenu. Uko umesema umoja tu. Umoja tu district gani? Busara? Ni watu wa Busara. Pande gani ya Busara? Pande gani ya umoja tu? Umoja wa Peacock? Umoja wa Peacock. Yo ni Busara. Ado Busara huyu ni wanyu. Busara huyu ni wanyu. Shalom huyu ni wanyu. On evangelism ne amego ko hedwe getwagire ashas. Kole we ko mothi. Moye mebasa moye malekia. Kanina athira ne moko moya. Nenyi ruthi haria riu. Muke mutugeithĩtie. Tukimuhera kĩrathimo kĩa Ngai. Mutikagwa rĩngĩ. Hallelujah. Praise and worship. Twina ngatho nĩ ũndũ wa muoyo ndĩwĩkĩte wega. Twina ngatho nĩ ũndũ wa muoyo ndĩwĩkĩte wega. Ona ningĩ thayũ wa ngoro ndĩwĩkĩte wega. Ona ningĩ thayũ wa ngoro ndĩwĩkĩte wega. Nĩkĩo twoiga wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire. Tupigieni mhubiri makofi. Simameni tuseme the grace, ndio niseme 1 2 3 alafu atamalizia. Kama wanarika tunashukuru kwa kutupatia wakati wa kuja ku lead service hapa, na tumewaomba vitu kadhaa mtushikilie April,
na tunajua kwaya watatupatia uniform, hiyo tumeshaandika, treasurer ameshaandika, na hayo pia nimepata some few SMSs wale wanataka kusupport, na one of the family, Mr. and Mrs. Washira, pledge 10,000. Clap for him. Tunawaomba baada ya service, the officials will be around. Any pledge you would want to make, tutaichukua kwa mkono mkunjufu, ama ni moyo mkunjufu. Asante. Tuseme the grace, may the grace and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forever. Thengio muno nĩ twakinya mũthia wa gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ twahoya Ngai wa muoyo mũrathime na muonekanire. Niĩ ngũtongoragia nĩtagwo Anthony Wanyuike, youth chairman. Barikiweni sana, na mũtikanigane mweri ndate April tugatongana, na youth nĩ mũraririkanio tutongane kũrĩa igũrũ immediate after haha nĩ tũrathiĩ Judea Fellowship. Rathimwo muno. Rugamai na praise mutongorie, tusoke Bible verse. Tikaraga njothe rĩrĩa thũmbĩ